Twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩtwagũtĩĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa, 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 twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. We ũtahotagwo nĩ Nĩtwagũtĩĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa, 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 twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩtĩro. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, We wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa, twaga muoyo, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa we, twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Bless your name, Jesus. Turauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. You are worthy, Lord. Yes. How we worship your name, Jesus. We say that you're worthy, Lord. There's none like you, God. You're worthy, Jesus. Worthy all of our praises, Jehovah God. Yes, Lord, we worship your name. We worship your name, Jesus. We say that you're worthy, Lord. Gũtirĩ ũngĩ handũ tawe Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Twanyiha nyarĩrĩ ciaku Ngai, we ithe wa mwathani witũ Jesu, tũkiumbũra kũna ũrĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ ona maũndũ-inĩ maitũ mothe mwathani. Kuoete guoko gwaku Jehova, we ũtũũraga thĩinĩ wa ũthaka-inĩ wa ũthingu waku, gũtwĩkĩra magegania maingĩ ona maũndũ manene mwathani, marĩa baba wa matu-inĩ ũtũkinyĩrĩtie o mũndũ rita rĩake, o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai. Tũgakĩigua mũthamaki mwega atĩ tũrĩ na thirĩ wa kwambararia rĩtwa rĩaku mwathani, tũrĩ na thirĩ wa gũtũgĩria rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũtwĩkĩire guo mwathani, ti tondũ wa kĩo kĩrĩa twĩkĩrĩire, ti tondũ wa ũrĩa tũrĩ na wega kana tũrĩ na ũthaka ũrĩa ũringaine na ciĩko ciaku mwathani, no ũtwĩkĩire mwathani na ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku Jehova Ngai. Gĩũkia gĩtĩo riri na gwĩkĩrĩrwo kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro-inĩ citũ mwathani. Tũratumũra tũnua twitũ o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai, tũkoimbũra kũna atĩ wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuonete. Kũrĩa twanakorwo tũthinĩkanĩtio Jehova Ngai, ndũrĩ watũkirĩra kana ũkareka tũtungumane mwathani, ĩndĩ ũtũkagĩra o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũthamaki mwega. Kũrĩa twanakorwo mwathani tũhinyĩrĩirio mũthamaki mwega, ndwanareka tũmemendwo mũthamaki mwega, no nĩ ũtũkagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũthamaki mwega Ngai. Tũgakiumbũra kũna harĩa tũkinyĩte, kũna we wĩ Ebeneza, Ngai ũrĩa mũtũrũĩrĩri na mũtũhotanĩri. Nĩ tũrakĩoya kanya gaka mwathani, we wiki ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũkiumbũra kũna nĩ ũtũhotanĩire mbara, kuona atĩ bendera itũ ĩrĩ igũrũ no ĩrarirũka mũthamaki mwega. Ti ũndũ wa icoka mũthamaki mwega Ngai, Ti ũndũ wa gũthomera mũrũĩre wa mbara mũthamaki mwega, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ tũgũkuoya kanya gaka tũgũcokerie ngatho ona tũkwĩre nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ tũramenya kũna mahinda marĩa baba wa matu-inĩ twarahũkire Mwathani nĩ kũrĩ matanahota kwarahũka Jehova Ngai. Ona arĩa ona angĩ baba wa matu-inĩ meiguire marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai, ithuĩ tũtirĩ ega kũmakĩra mũthamaki mwega, ĩndĩ nĩ tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Thank you mũthamaki mũnene baba nĩ ũndũ wa gũtũkĩrĩrĩria thayũ waku Jehova, nĩ tondũ mũthamaki mwega tikuo gũtarĩ na nditĩkano, mũthamaki mwega tikuo gũtarĩ na gũkanĩrĩrwo, mũthamaki mwega Ngai, ĩndĩ thayũ ũrĩa ũtũkinyĩrĩtie Mwathani nĩ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Mwathani. Thank you baba wa matu-inĩ nĩ gũtũtigĩria tũrigi tũu tũnini tũtũnyitĩrĩire na kũrĩ we mũthamaki mwega Ngai. Githĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ marĩa marathinĩkania andũ Jehova Ngai, na makambia kũigua ta mekwĩciria ta ũtarĩ kuo mũthamaki mwega. Githĩ gũtirĩ kwahũthĩrirwo ũhoro wa Mackenzie na magĩthinĩkana makĩriganĩrwo nĩ gũkũrongoragia Mwathani. Githĩ gũtirĩ kwanahũthĩrwo maũndũ mangĩ matiganĩte mũthamaki mwega, gwata nginya mathĩna magakora andũ makaya kuona atĩ nĩ ũmatiganĩirie Mwathani. Ithuĩ tũkĩrĩ ega atĩa kũmakĩra mũthamaki mwega? Githĩ ti tũrigi tũu twaku tũnini ũtũtigĩirie Jehova Ngai? Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũmenya tũu ũtũnini ũtũtigĩirie mũthamaki mwega nĩtuo baba wa matu-inĩ ũkũhũthĩra nĩgetha tũkinyie harĩ we mũthamaki mwega Ngai. Maandĩko maku makoiga gũkena nĩ arĩa marutaga hinya wao harĩ we, nĩ tondũ matirĩ hĩndĩ matarĩkũgocaga. Ona rĩrĩa mekũgerera gĩtuamba-inĩ kĩrĩ kĩrĩro, magĩtuaga kũndũ kwĩ maguna ng'ombe, magakĩragĩrĩria kuonganĩrĩra hinya Jehova o nginya makaya gũkinya mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku kũu Zayuni. Baba, ti kĩo gitũ, ti kũmenya mũno Jehova, ĩndĩ nĩ tha icio ciaku mũthamaki mwega Ngai. Nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa. Kũrĩ na mangĩ maingĩ ũtwĩkĩire nginya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ baba wa matu-inĩ, ũgatũhe bũrũri ũyũ mwega ũyũ tũtũrĩte mũthamaki mwega, atĩ ona kũrĩ na nditi iria irĩ kuo mũthamaki mwega Ngai, ndũrĩ watũtiganĩria, ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ na challenge ya economy mũthamaki mwega Ngai, ũratwĩra tũtikũina rũu rũrainwo nĩ bũrũri mũthamaki mwega Ngai, ĩndĩ tũkũina rwa gũgũtua we mũtheru nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyithĩtie harĩa tũkinyĩte Mwathani. Thank you kĩhoti wa Jakubu, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtahĩtagwo nĩ toro Mwathani, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro ũgĩtũrora, ũgĩtũmenyerera, na kwarĩkia gũkĩa Ngai Ithe witũ ũgatwarahũra o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Mwathani. Tũgakĩnyiha harĩ we Mwathani tũkĩmenya kũna atĩ ona ũtwĩkĩire maũndũ macio mothe baba wa matu-inĩ, tũtithiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nayo mũthamaki mwega, ona tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka baba wa matu-inĩ. Wagĩtũrora ũkona ta twĩharagĩria gũgũthirĩkia Jehova Ngai nĩgetha tũkũrakarie. Tũrenda kuoya kanya gaka mũthamaki mwega Ngai, tũgĩgũthaitha tũgĩgũkaĩra Ngai Ithe witũ, ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku Jehova o mũndũ rita rĩake mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha kũrĩa twehũkĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova Ngai, ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha, nĩgetha ũtũiguĩre tha, ũhonie ironda cia ngoro citũ mũthamaki mwega, ũtuohere mehia mothe ona mahĩtia maitũ Jehova Ngai. Gĩtũmi nĩ tũmenyete tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega. Gũtirĩ kaũndũ kanini ona kanene tũngĩhota kwĩĩkĩra tiga nĩwe Ngai Ithe witũ ũkorirwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩwe ũroiga Ngai Ithe witũ atĩ ndũtũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, ona ndũngĩnyuĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai nĩ twagũthaitha. Ithuĩ warahũkĩte na ũkaroria ngoro citũ na meciria maitũ na kũrĩ we Mwathani, ũgagĩtũma twambate kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki mwega. Tũkĩte tondũ nĩ tũbatarĩtio nĩwe Jehova. Tũkĩte Ngai tondũ nĩ tũkũnyoteire kĩhoti wa Jakubu. We ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maitũ ma ndũire mũthamaki mwega, nĩgetha twambate baba wa matu-inĩ tũrĩ na itanya ona iroto nyingĩ Jehova Ngai cia atĩ maũndũ marĩa matũthinĩkanĩtie Ithe witũ nĩ ũgũtwehereria. Ũndũ ũyũ wa wĩhia mũthamaki mwega ndũgakĩreke tũtigithũkanie nawe kĩhoti wa Jakubu, because we need you every now and then, O God, so that you may enable us, King of all glory. You may make us to be peculiar people before you, O Lord, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Githĩ to rĩo Ngai Ithe witũ tũrĩtuĩka a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku mũthamaki mwega, na nĩgetha mathaithana maitũ ona makaya maitũ mũthamaki mwega matuĩke ma gũkinya mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha Ngai Ithe witũ nditi ciothe Ithe witũ iria itũthinĩkanĩtie mwathani twagũkaĩra tũtuĩke a kũiguĩka mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũthaitha, nĩ twakũhoya tũiguĩre tha Jehova Ngai, na tondũ Ngai Ithe witũ twakũhoya twĩnyihĩtie nĩ ũtũiguaga mwathani. Thank you nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ rĩngĩ mũthamaki mwega Ngai nĩ watũigua baba wa matu-inĩ, ona nĩ ũhonetie ngoro citũ na meciria maitũ mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũgakĩoya kanya gaka Jehova Ngai nĩgetha wa mũthingu twambararie rĩtwa rĩu rĩaku itheru, tũgũtũgĩrie mũthamaki wa thamaki, ona tũkiugaga kũna atĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩgitio gitũ mũthamaki mwega, we nĩwe rĩũrĩro ritũ mũthamaki mwega rĩrĩa twaumbuthũrwo mũthamaki mwega Ngai, na tũrĩire harĩwe mũthamaki mwega Ngai tũtingĩona ũru. Thengio baba wa matu-inĩ. Tũkwenda kuoya kanya gaka mwathani tũ dedicate bũrũri witũ na kũrĩ we mũthamaki mwega. Thengio baba wa matu-inĩ tondũ we wonaga kũraihu, we ũraririe hĩndĩ ya Nebukadinezaru mũthamaki mwega, na ũroiga we nĩwe ũthamakagĩra ciana cia kĩrĩndĩ. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũtũthamakĩire. Ona rĩu Ithe witũ no tũragũthaitha tũkĩneana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova Ngai, ona tũkĩneana nginya East Africa ĩyothe mũthamaki wa thamaki, kuona atĩa wa mũthingu nĩ ũrona maũndũ marĩa marahĩtũkĩrwo kuo mũthamaki wa thamaki. Baba, tũtirĩ na hinya wa kũhota gwĩka marĩa tũrona mabatarĩte mũthamaki mwega Ngai, tũtirĩ na ũhoti Ngai Ithe witũ, no rĩrĩa twagũkaĩra Ithe witũ nĩ ũtũiguaga, na watũigua mũthamaki mwega nĩ ũtũcokagĩria ũhoro Jehova Ngai. Gĩtũigue Ngai nĩ twagũthaitha nĩgetha ũtũrorere Ngai Ithe witũ, tũthamakĩre mũthamaki mwega, ũkorwo ũrĩ hamwe na mũthamaki wa mabũrũri maya mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha wa mũthingu rĩrĩa megũkira ona magĩcira mũthamaki mwega, ona magĩciria ũrĩa megwĩka Ngai Ithe witũ, ũrotuĩka wa gũtongoria ngoro ciao, ũrotuĩka wa gũtongoria maroho mao mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha magĩe na mũtongorerie mũtabarĩre nĩwe mũthamaki mwega Ngai, kuona atĩ ũyũ nĩ ũtungati ũmahete na ũmehokeire, na nĩgetha wa mũthingu makũrutagĩre wĩra mũthamaki mwega Ngai. O ta ũrĩa ũrambararĩtie Daudi athamakĩre ciana ciaku mwathani, ũguo nĩguo ũmambararĩtie nĩgetha mathamakĩre andũ aku thĩinĩ wa rũgongo rũrũ mũthamaki mwega Ngai. Twakĩmaneana moko-inĩ maku mwathani, nĩgetha ũmatongoragie na mũtongorerie waku Jehova Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũkũmatongoria ona nĩ ũkũmerekeria kĩhoti wa Jakubu. Gwata arĩa othe marutithanagia mawĩra nao mũthamaki mwega Ngai, twamaneana guoko-inĩ gwaku mwathani, marathime na irathimo ciaku Jehova, na ningĩ Ngai Ithe witũ ũhĩgĩrĩru waku ũrĩa ũheanaga kũrĩ andũ kũringana na motungati marĩa ũmahete mwathani, ũroetĩkĩra kũmahe na ũmahotithie kũmarutithia wĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũkenda Ngai Ithe witũ kũneana nginya departments iria itiganĩte mũthamaki mwega Ngai, twambĩrĩirie na ũrigitani mũthamaki wa thamaki, kũrĩa rĩrĩa twamoca tũthiaga mũthamaki mwega tũbatarĩte ũteithio ona tũthĩnĩte Ngai Ithe witũ tũgĩbatara gũtungatĩrwo mwathani. Twakũhoya Ngai Ithe witũ arĩa ũhete ũigĩrĩrĩki ũcio mwathani, marĩgĩtarĩ arĩa marĩ kuo mũthamaki mwega Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima na irathimo ciaku Jehova, ĩtĩkĩra kũmatongoria mũthamaki wa thamaki, onao manakinya hĩndĩ magatumanĩrwo nĩ nduma mwathani, ĩtĩkĩra kũmatherera na ũtheri waku Jehova Ngai mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ maũndũ mothe marĩa mabatarĩkanĩtie Ithe witũ, ũhĩgĩrĩru wothe ũbatarĩkanĩtie kũrĩ o mũthamaki mwega Ngai, ũroetĩkĩra kũmaheaga mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu, na nĩgetha rĩrĩa marigita Ithe witũ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao ũkahonia mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twagũtĩa na twagũkumia, ĩtĩkĩra kũheana ndawa iria ibatarĩkanĩtie mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twagũtĩa na twagũkumia mwathani, na arĩa marĩ kuo baba wa matu-inĩ mabatarĩtio nĩwe mwathani, Ĩtĩkĩra kũmatambũrũkia guoko gwaku Ngai, nĩgetha ũmahutie ũmahonie Mwathani. Nĩ andũ twĩtanĩtio nao, nĩ endwa aitũ Mũthamaki mwega, nĩ ciana citũ, ona nĩ aciari aitũ Baba wa matu-inĩ. Twagũthaitha, twagũkaĩra, we waragia kiugo, nacio ndungata ciaku igathĩkĩra kiugo Mũthamaki mwega Ngai. Reke Ngai Ithe witũ nginya ũhoro wa mũrimũ Mwathani wathĩkĩre kiugo gĩaku Ngai, kĩarie rĩu. Nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkwenda kũhoya Ngai Ithe witũ nginya nĩ tondũ Baba wa matu-inĩ wa ciana citũ Mũthamaki mwega, arĩa Baba wa matu-inĩ ũtũhete, na makĩria mahinda maya Mũthamaki mwega mahingĩte macukuru Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũheo Mũthamaki mwega. Gĩkĩrĩrĩrie kũmarathima ona kũmatongoria, ona ningĩ kũmahe wathĩki ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai, na nĩgetha mũikaranĩrie witũ nao Mũthamaki mwega Ngai ũkĩrĩrĩrie Ngai Ithe witũ gũkuonithania mĩciĩ-inĩ itũ Mũthamaki mwega. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Baba megiĩ mĩciĩ ona megiĩ bamĩrĩ ciothe Mũthamaki mwega Ngai, tũkĩhoya wendani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, ona ũnyitanĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Kĩhoti wa Jakubu, nĩ tondũ ũroiga ũrĩtĩkie tũrĩ aku Mwathani, rĩrĩa tũrĩnyitana tũtuĩke ũmwe ki thĩinĩ waku Mũthamaki mwega Ngai. Let it start from our families, King of all glory, na nĩgetha mũthingu wambĩrĩirie kuo ũke bũrũri-inĩ na ũke kanitha-inĩ waku Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkwenda kuoya kanya gaka kangĩ Mũthamaki mwega, tũkĩenda kũririkana ciũngano cia andũ aku Mũthamaki mwega Ngai, kũrĩa ũnganĩtie ndũru ciaku Mwathani. Rũrũ Baba wa matu-inĩ rwĩ rũgongo rũrũ tũrĩ Mũthamaki mwega Ngai rwa Presbyterian Jehova Ngai, o kuma head office gũka nginya congregation Mũthamaki mwega, o gũthiĩ nginya district Mũthamaki wa thamaki, arĩa othe ũhete ũigĩrĩrĩki Mwathani. Githĩ tio ũhete ũigĩrĩrĩki wa kũheaga tũru twa mbũri ciaku gĩa kũrĩa Mũthamaki mwega? Baba, thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmahe mĩaramano, thiĩ na mbere Ngai Ithe witũ na kũmongerera Mũthamaki mwega Ngai. Rĩrĩa megũkũrongoria, ĩtĩkĩra kũmonekanagĩra Jehova Ngai. Rĩrĩa megũgũkaĩra Ithe witũ, ĩtĩkĩra kũmaigua Mũthamaki wa thamaki, na nginya kũrĩa Baba wa matu-inĩ ũmahete ũigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ kwao Mũthamaki mwega Ngai, mahe mĩri mĩrũmu, ũkamatungatagĩra na ũkamarathima, nĩgetha makiuma kuo magĩũka gũtungatĩra ndũru ciaku Mũthamaki mwega Ngai, marokoragwo marĩ na hinya umanĩte na kũrĩ we Mũthamaki mwega. Thank you Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ tũheteo, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũtwendete. Thiĩ na mbere na gũtũrathima nginya the members othe ithuothe Baba wa matu-inĩ, na kĩrĩro ona mathaithana maitũ Mwathani marogũkinyĩra, marogũkinyĩra Mũthamaki mwega, na nĩgetha wa mũthingu tũtikanatuĩke a kuga atĩ umaho na tũtinamenya Baba wa matu-inĩ. Reke tũngĩmenya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa ũtũreheire Mũthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩa na ningĩ nĩ twagũkumia. Nĩ tũkwenda Baba wa matu-inĩ gũkũthaitha o rĩngĩ nĩ tondũ wa ũteti ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ Mũthamaki mwega. Baba, tũrahoya ũteti ũrĩ na ũhoro wa ma Mwathani, ũteti Ngai Ithe witũ ũtarĩ na gũkanĩrĩra Mũthamaki mwega, ũteti ũtarĩ Ngai Ithe witũ na kũrurũkana Mũthamaki Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ithuothe Baba wa matu-inĩ tũhingũrĩte maitho maitũ Mwathani, ona twerekeire nĩgetha tũran kuma na kũrĩ o Mũthamaki mwega Ngai. Gĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũmahumba gwĩtĩkĩrĩka arĩa o wĩyamũrĩire Mũthamaki Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesu, na rĩrĩa marũgama ing'ang'a-inĩ Jehova Ngai nĩgetha matete Baba wa matu-inĩ, twahoya na twagũthaitha mateithie gũteta na ũteti wa ma Mũthamaki Ngai, nĩgetha merekerie ndũru ciaku Jehova Ngai ta ũrĩa Baba wa matu-inĩ ũmehokeire Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na twagũthaitha nĩ ũtũiguaga, ona rĩu nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũratũigua Jehova Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na rĩu twambatĩte kĩrĩma gĩaku Mũthamaki mwega, tũbatarĩtio nĩ mabataro maingĩ Mũthamaki mwega Ngai, mangĩ tũtigĩte ciikaro-inĩ citũ Mũthamaki mwega, ona mangĩ tũtitikanĩtie nao namo Mũthamaki mwega Ngai. Twagũthaitha, twakũhoya, ĩtĩkĩra gũtũcerera o mũndũ thĩinĩ wa gĩkĩro-inĩ kĩa ibataro rĩake Jehova Ngai, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, tũrothiĩ tũkiugaga kũna nĩ tũtũnganĩte nawe Jehova, na nĩ ũtwĩkĩire. Tũkĩrĩrĩria kũraha mawĩko ona monene maku Mwathani. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twakĩrekereria harĩ we maũndũ-inĩ mothe, gwata nginya mahinda maya Mwathani, motungati marĩa ũtwĩhokeire, twahoya ũtũtongorie mothe Baba wa matu-inĩ, na tũkĩrĩkĩrĩria ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ ihoya twahoya twĩnyihĩtie, tũkĩmenyaga kũrĩ na maingĩ tũngĩkũhoya, no nĩ ũtũĩ na ũgatũtaũkwo makĩria ma ũrĩa twĩũĩ. Tũrorere mothe no tũhingĩrie ta tũkũhoete, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa rĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Kimeli. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho, na ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩninda guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Mwathani agocwo twana. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kwamba kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nũ ũĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie? Nũ ũĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie? Oke haha mbere nĩgetha atuonererie kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ ũĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie? Umbũraga na kĩ? Na mũgambo mũnene. Njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩariũkire akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, Aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩkauma kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Mũtheru, naguo kanitha wa na nĩnjĩtĩkathira, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Amen. Ũcio nĩ ũhotani mũnene. Mũirĩtu ũyũ aheo kĩheo nĩ deacons arĩa makuĩte iheo nĩ mahetĩkĩre kũhe mũirĩtu ũyũ, nĩ mũnyinyi, and she has set a very good example. Araumbũra na Gĩkũyũ rĩrĩa aingĩ aitũ tũtangĩhota kumbũra na Gĩkũyũ. Ũka haha ũheo kĩheo. Yeah. Tũmũhũrĩre makobi. Good. Rĩu rekei tũhoe. Tũhinge maitho, mikono yote njera. Mikono njera. Jehova Ngai Ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ithe witũ. Tũrĩ gĩikaro gĩkĩ gĩaku gĩtheru mbere ya kĩgongona gĩaku kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu. Tũkĩte na ciana ici citũ, tũirĩtu twitũ na tũmwana twitũ, Ithe witũ, tũmoke tũmatege mbere yaku. Twĩgũthaitha Ngai mwega na mũigua tha, we wombire mũndũ wa mbere, mũndũ mũrũme na mũtumia, na ũgĩcoka ũkĩmahe ũhoti wa gũtwarithia ũmbi na mbere. Ithe witũ, ũkĩmera ciarai mũiyũrie thĩ. Na rĩu Ithe witũ, ũyũ nĩguo wĩra ũmwe wa marĩa watigire wamera marutage, na nĩkĩo ũrehetwo mbere yaku, nĩgetha wone, ũkenere na ũtungatĩre. O Ithe witũ, wambararie guoko gwaku, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatuga na ũtugi waku wa tene na tene. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ twakũhoya magĩkũra, makĩnenehaga, makĩũhĩgaga, ũmendage na ũmatungatagĩre, wendage aciari ao, nĩgetha ũmongagĩrĩre thahabu na betha, mĩgũnda yao marĩma ĩkagĩa na maciaro maingĩ, nĩgetha gũkagĩa irio cia kũhe ciana ici, na nĩgetha ningĩ makagĩa na betha nyingĩ, makahota kũmagũrĩra indo iria mabatarĩtio nĩcio, nguo, kũmarĩhĩra cukuru, kũmarĩhĩra ona SHA, nĩgetha rĩrĩa mĩĩrĩ yao yaganda makahota gũthondekwo wega gũtarĩ na mathĩna. Ithe witũ, marĩ long holiday, holiday ya mĩeri 2 nĩ ndaihu, tũkwenda kũmambararia mbere yaku, nĩ ũndũ nĩ mabataragio nĩ gũthaka, kũingatana haha na harĩa hangĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ tũmathaka-inĩ twao. Amwe nĩ anyinyi mũno, using their feeble legs and hands. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ, matũmagĩre mũraika waku amamenyagĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩothe iraihu. Ngai mwega na mũtugi, ona ningĩ ĩtĩkĩra kũmagitagĩra na mĩrimũ, na mũno makĩria ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana iria nyinyi mũno, iria itakinyĩtie mĩaka 5. Twakũhoya Ngai mwega na mũigua tha, ũmagitagĩre. Baba mwega na mũtugi, ĩtĩkĩra kũririkana ciana ingĩ ta ici irĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, itangĩhota kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao ĩrĩa matũraga kũrĩa street-inĩ. Ngai mwega na mũigua tha, ĩtĩkĩra kũmarora na ritho rĩa tha, ĩtĩkĩra kũmatirĩra gĩthithi gĩaku, nĩgetha ũmahe gĩkeno ta kĩrĩa kĩna ciana ici, nĩgetha ũmahe mũtũrĩre mwega, nĩ ũndũ marehirwo gũkũ thĩ nĩ arũme na atumia, na magĩcoka makĩrekererio gũthiĩ gũtũra mĩtũrĩre ta ĩyo ĩtarĩ mĩega. Ririkana na ciana iria irakũrĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ na maũndũ mahĩtanu. Kũmwe nĩ tũraigua kũrĩa kwĩna ngũka iragwa ikakagwĩra ciana, ciana iria ciatigara ikagithio ũikaro, ingĩ igatigwo itarĩ na aciari. Nĩ twagũthaitha ũmaririkane na ũmatuge na ũtugi waku. Nao arĩa marakũrĩra kũndũ kwĩna ngũĩ, maiguaga ũrithathi mũthenya na ũtukũ, mationaga thayũ, nĩ twakũhoya Ithe witũ, wambararie guoko gwaku mabũrũri ta macio, nĩgetha kũgĩe thayũ, ciana ciaku Ithe witũ igakũraga ikenete ona irĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ twagĩgũthaitha Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Ngai mwega na mũigua tha, ciana ici cirokaga tene gũkũ nyũmba-inĩ yaku, igoka igatũngana na arutani. Arutani acio nao matigaga cikaro ciao oro ũguo rũcinĩ tene, magoka gũtungatĩra mbũtũ ĩno yaku nyinyi. Nĩ twagũthaitha arutani acio nao maririkanage rĩrĩa moimagara matiga mĩciĩ yao, ũgetĩkĩra gũtungata mĩciĩ ĩyo yao. Ĩtĩkĩra kũmarathimaga, ĩtĩkĩra kũmaheaga special knowledge ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha makahota kũgarũra mĩtũrĩre ya ciana ici, ona kũmaruta mĩrutĩre mĩega ĩrĩa ĩngĩtũma ĩgũtũma matũre gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru. Na rĩrĩa Ithe witũ makatuĩka andũ agima na mahote kũhotana ithomo-inĩ ciao, Ngai mwega na mũigua tha, ũkamahe mawĩra ma kũruta, na to mawĩra tu Ithe witũ twamarotera, to mawĩra ta marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa angĩ, twamahoera Ngai Ithe witũ, ũkamahe mawĩra marĩa mahetwo gĩtĩo. Mamwe magakorwo mawĩra ma gũtungata gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru, ona mangĩ magakorwo marĩ mawĩra mangĩ marĩa marutagwo ma bata, marĩa matũmaga andũ magĩe na igweta rĩega, nĩ ũndũ nĩ ciana irereirwo gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno Ngai Ithe witũ, twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkũigua mahoya maya ma ciana, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai, no twĩrĩte gũtirĩ ihoya orona rĩmwe rĩgoka mbere yaku rĩkorĩra. Twĩhokete nĩ watũigua. Na nĩ ũgũtũhingĩria o thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Asantini watoto, tukimbie church school. Ah, ciana igĩikaraga thĩ nĩ narĩo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ayuthi aitũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jaga. Youth, youth, wana youth 15 to 35 years ukai haha. Tũmakia rũme, tũmakia rũme, tũmakia rũme, tũkanagia na mũthiro. Tũmakia rũme, tũmakia rũme, maga kwĩmenyerera kwĩna tũmakia rũme. Aisiraeli moimagara na magĩkinya kũu werũ-inĩ, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wamakũrire. Makenuguna na makĩrakarĩra Musa, Ngai arĩ igũrũ agĩakanwo nĩ marakara. Tũmakia rũme, tũmakia rũme, tũmakia rũme, tũkanagia na mũthiro. Tũmakia rũme, tũmakia rũme, waga kwĩmenyerera kwĩna tũmakia rũme. Bwana sifiwe. Mũndũ wa 35 ũrĩ kũu mũtindĩke oke haha. Ndũrĩ mũndũ atua nĩ akũrire no akoragwo arĩ o mũyuthi. Bwana sifiwe. Yuthi ngoretwo ngĩmwĩra atĩa? Mwĩmenyerere make. Ũmũthĩ ndikũmwĩra ũguo, ũmũthĩ ngũmũruta rwĩmbo. Na ndamũruta rwĩmbo rũu mũthiĩ mũkĩinanagĩra mũndũ na ũrĩo. Bwana sifiwe. Rũinagwo atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie. Ndaina mũcoke mũnyume thutha nĩguo. Kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Kaburatha. Mũgĩacemanirie ona ta kũgeithĩtie Kaburatha kwĩraga wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ, nawe nĩ ũgũtuo mũndũ, wetua mũndũ. Tuko pamoja? Rĩu tũkũina, ta reke tũigue kana nĩ mwanyita. Kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Kaburatha. Mũgĩacemanirie ona ta kũgeithĩtie Kaburatha kwĩraga wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ, nawe nĩ ũgũtuo mũndũ, wetua mũndũ, wĩtue mũndũ, nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Bwana sifiwe. Rĩu worote ũcio ũngĩ mũrigainie mũyuthi ũmwĩra wĩtue mũ, wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ, nawe nĩ ũgũtuo mũndũ, wetua mũndũ mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, wĩtue mũndũ, nawe nĩ ũgũtuo mũndũ. Bwana sifiwe. Ĩ tondũ thĩ ĩno ĩramũtua nyamũ, koguo no mũhaka wĩtue mũndũ nĩgetha ũtuo mũ, na wetua nyamũ ũgũtuo kĩ? Rekei tũhoe, rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa yuthi aya aitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ kũmetwo metĩte moke kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, na nĩgetha ũmatungatĩre na guoko gwaku kwĩna hinya. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrarĩoya Mwathani tũkamaneana guoko-inĩ gwaku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ aya aitũ ũmamenyerere, ũmagitĩre Ngai witũ, na ũreke magĩage na thayũ hingo ciothe. Nĩ tũkũmahumbĩra na thakame ya Kristo Jesu, na nĩgetha arĩa mekaga ayuthi ũru matiganeke aya aitũ ũru. Kũrĩ maheaga ayuthi bangi, rĩu nĩo twaregana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu harĩ aya aitũ. Kũrĩ andũ mara abduct youth, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũ abduct aya aitũ. Ona nĩ kũrĩ maroraga youth, nĩ tũramakania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu kũhutia aya aitũ. Aitũ tũramanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai. Guoko-inĩ gwaku he thayũ, guoko-inĩ haku he ũgitĩri, guoko-inĩ gwaku hatirĩ kĩndũ hatarĩ. Aya aitũ Mwathani tũrĩithĩrie ho na rũthanju rwaku rwa thayũ, na rũthanju rwaku rwa gĩkeno, ona rũthanju rwaku rũrĩa rwega Mwathani. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ. Ayuthi aya aitũ Mwathani nĩ marĩ na iroto marotete, na nĩcio tũrenda rĩu Mwathani ũcikinyanĩrie. Arĩa marenda gũtuĩka marĩgĩtarĩ Mwathani, reke matuĩke marĩgĩtarĩ Ngai. Twarahũrĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mainjinia kuma harĩ yuthi ĩno. Twaramũrĩre Mwathani ahũri a biacara arĩa mahũraga biacara nama kuma harĩ yuthi ĩno. Ona ateti Mwathani arĩa magũteta nama ũtwarahũrĩre kuma harĩ yuthi ĩno. Ona arutani Mwathani, ona ahunjia, ona security men, twarahũrĩre kuma harĩ yuthi ĩno itũ Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku tũgĩkũhoya tũgĩgũthaitha Ngai, ndũkanareke hagĩe ona ũmwe ũkora kana atuĩke wa burĩ. Twahoya aya Mwathani matuĩke kĩrathimo kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa maumĩte. Twahoya aya Mwathani matuĩke kĩrathimo kũrĩ matũũra marĩa maumĩte. Twahoya Mwathani matuĩke kĩrathimo harĩ kanitha ona harĩ bũrũri wothe Ngai witũ. Aya aitũ magatuĩka kĩrathimo. Twakĩmaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmatongorie, nĩgetha ũmamenyerere, nĩgetha ũmagitĩre, nĩgetha ũmarũĩrĩre, na weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. No tuthiĩte wega. Ayuthi magĩikaraga thĩ tũkũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo tũkĩambĩrĩrio nĩ church choir. Church choir karibuni. Then after church choir, Uncle Jediel eharagĩrie. Yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Niacheni sifu Bwana, niacheni sifu Bwana, niacheni sifu Bwana, sifu Bwana. Niacheni sifu Bwana, niacheni sifu Bwana, niacheni sifu Bwana, sifu Bwana. Niacheni imba imbe, niacheni imba imbe, niacheni imba imbe, imba imbe. Niacheni imba imbe, niacheni imba imbe, niacheni imba imbe, imba imbe. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Wengi wasema pombe ni dawa yao ya kutuliza mawazo yao. Kusema kweli ndugu, pombe si dawa pekee ni Bwana Yesu. Wengi wasema pombe ni dawa yao ya kutuliza mawazo yao. Kusema kweli ndugu, pombe si dawa pekee ni Bwana Yesu. Jaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Mjaribu huyu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Wengi wasema pesa ni dawa yao ya kutatua shida. Kusema kweli ndugu, pesa si dawa. Wengi wasema pesa ni dawa yao ya kutatua shida. Kusema kweli ndugu, pesa si dawa, wa pekee ni Bwana Yesu. Jaribu Yesu, mwambie Yesu hana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu huyu Yesu, mwambie anaweza, ana uwe Yesu ni dawa, Yesu ni dawa pekee. Mjaribu huyu Yesu, mwambie yeye ana uwezo, uwe Yesu ni dawa, Yesu ni dawa pekee. Adamu na Eva walitenda Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Shetani mjanja alidanganya watu wa Mungu. Shetani mchafu alidanganya watu wa Mungu. Shetani mchafu alidanganya watu wa Mungu. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Po mimi nilihesabiwa mtu wa dhambi, ndipo wewe ulihesabiwa mtu wa dhambi, ndipo wote walihesabiwa watu wa dhambi. Mungu kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa neema kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa neema kamtuma Yesu atuokoe. Kanisa na dini haziwezi kutuokoa, ulevi na mali haziwezi kutuokoa, na pesa na urembo haviwezi kutuokoa. Yesu mwamba wetu ndiye mwenye nguvu za kuokoa. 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 Ewe ndugu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Dada yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Baba yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Kaka yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Dada yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Elimu yaweza kupotea siku ya mwisho. Huwezi kumwona Bwana Mungu siku ya mwisho. Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. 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 Tuma appreciate o rĩngĩ mwatũinĩra wega. Uncle Jadiel, nĩ ihinda rĩaku warĩkia all men twĩharagĩria. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni Uncle Jediel, niokoka, ni mwimbaji. Gĩakinyire Jona ĩkĩmwĩra athiĩ itũũra Nineve arĩrie mwanangĩko. Akĩrega akĩingĩra merikebu yerekeire itũũra rĩa Tarasisi nĩguo rĩre ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kũhunjĩria Nineve. Watũmirwo kahunjĩrie Nineve ũkĩũrĩra Tarasisi ũkĩrigwo ndũngĩũrĩra mũkũmbi gũtirĩ ũndũ ũtangĩũka. Reiraini nĩagũtũmĩre kĩũngũyũ gĩkũmerie gĩgũtware Nineve. Ĩtĩkĩra gũtũmwo ndũgetĩkĩre kũmerio nĩ kĩũngũyũ. Agĩtũma ihuhũkanio iria-inĩ na ikĩneneha mũno na merikebu yarĩ ũgwati-inĩ mũnene tondũ wa ihuhũkanio. Magĩcukĩra mĩtĩ nĩguo mamenye nĩ mũndũ ũrĩkũ ũkũrehe mwanangĩko na macuka kũrĩa ĩkĩgwĩra Jona makĩmũikia iria-inĩ. Watũmirwo kahunjĩrie Nineve ũkĩũrĩra Tarasisi ũkĩrigwo ndũngĩũrĩra mũkũmbi gũtirĩ ũndũ ũtangĩũka. Reiraini nĩagũtũmĩre kĩũngũyũ gĩkũmerie gĩgũtware Nineve. Ĩtĩkĩra gũtũmwo ndũgetĩkĩre kũmerio nĩ kĩũngũyũ. Iria-inĩ Ngai agĩtũma kĩũngũyũ gĩkĩmũmeria Jona gĩkĩmũtwara itũũra rĩa Nineve itũũra rĩarĩ inene. Mĩthenya ĩtatũ agĩkaĩra Mwathani ona ũtukũ ameretio nĩ kĩũngũyũ na kĩũngũyũ gĩgĩkinya Nineve gĩkĩmũtahĩka kuo. Watũmirwo kahunjĩrie Nineve ũkĩũrĩra Tarasisi ũkĩrigwo ndũngĩũrĩra mũkũmbi gũtirĩ ũndũ ũtangĩũka. Reiraini nĩagũtũmĩre kĩũngũyũ gĩkũmerie gĩgũtware Nineve. Ĩtĩkĩra gũtũmwo ndũgetĩkĩre kũmerio nĩ kĩũngũyũ. Ũrĩa kerĩ Ngai agĩtũma Jona kahunjĩrie Nineve. Mũthamaki na aikari a Nineve makĩigua ndũmĩrĩri. Agĩathana andũ othe meinge kũrĩa ona nyamũ ciothe cieinge kũrĩa. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa Nineve akĩeheria mwanangĩko. Watũmirwo kahunjĩrie Nineve ũkĩũrĩra Tarasisi ũkĩrigwo ndũngĩũrĩra mũkũmbi gũtirĩ ũndũ ũtangĩũka. Reiraini nĩagũtũmĩre kĩũngũyũ gĩkũmerie gĩgũtware Nineve. Ĩtĩkĩra gũtũmwo ndũgetĩkĩre kũmerio nĩ kĩũngũyũ. Thank you, thank you muno JDL nĩ watũinĩra wega mũno rekei tũmũ appreciate o rĩngĩ. Ah, good, good. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa all mens. All mens twarĩkia tũtongorio kĩgoco nĩ Peace MF. Akiniita nitaitika, Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Anake ũkĩrai Mũgĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ nago, mũtigoya wanyu, ũkĩrĩ wakĩguoya, giei na ũcamba, mũtwĩrĩtwo nĩ Jesũ, no mũkahotana. Arũme ũkĩrai, thũgũri-inĩ huhe, umai na ihenya, na mũtigaikare. Inyuothe ũmĩrĩru, ũkai tũteithanie, thũ itũ nĩ Shaitani, na nĩ njamba nene. Arũme ũkĩrai, ita yarahũke, no indo ici cianyu ambai mũtige, oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai, mũndũ ũrĩ na ta icio ndehotwo ona rĩ. Arũme ũkĩrai, tigai kũmaka, inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia Shaitani, na mũndũ mũmĩrĩru nĩakagĩa ngumo, na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Hallelujah. MF Kibaki. Kanitha tũrũgame tũgoce Ngai, mwathani agocwo. Rũgama ituinĩre Ngai kanitha. PCMF mũtigathiĩ, tũteithanie haha. Aya, karibu karibu. Aya, geithio ũcio ũngĩ high five, tũrũgame geithio ũcio ũngĩ high five, mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Haya haya, ndĩra twĩne igoco ithatũ kana inya nĩ ũndũ wa gĩthaa. Ĩ Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ĩ Ngai ũrĩ mwega, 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 Baba ũrĩ mwega, Ngai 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 ũrĩ mwega, Ĩ Baba ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, ndĩinagĩra Ngai wakwa, Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, Matukũ makwa Tondũ Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene ũyũ. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa Na niĩ ngwambararia Ngai wakwa. Haleluya. Kwambararia Ngai wakwa. Haleluya. Kwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa Na niĩ ngũrũgĩra Ngai wakwa. Haleluya. Haleluya. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtari mũingĩ. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Baba ngumo na ũgoci gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, Nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Haleluya. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ĩni ngumo na ũgoci gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Eni ngumo na ũgoci gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Eni rĩu nĩmenyete arĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Baba ngumo na ũgoci gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Ndakwambararia nĩguo ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ĩni ndakũrũgĩra nĩguo ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wakĩro ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni nĩkĩo ngũmũtũgĩria nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũtũgĩria nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũtũgĩria nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Niĩ nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca Goca Jesũ. nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra Ndĩramũrũgĩra nĩkũmwenda. ĩni. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Jesũ. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Athuri magatiga. Maũndũ manene tũgatiga mothe. Marũgĩre Jesũ. Athuri twatigire. Maũndũ manene tũtigire. Twatigire mothe. Tũrũgĩre Ĩni tũrũgĩre Jesũ. Tũrũgĩre Jesũ. Tũrũgĩre. Tũrũgĩre Jesũ. Ĩni tuge nĩ mũtheru. Nĩ mũtheru tuge nĩ mũtheru. Tuge nĩ mũtheru. mothe. Ĩni tuge nĩ ahotaga. Tuge nĩ ahotaga, tuge nĩ ahotaga. Tuge nĩ ahotaga. Atĩ tuge ndahotagwo. Tuge ndahotagwo, tuge ndahotagwo. Tuge ndahotagwo. Timia tũtigire. Maũndũ manene mũtigire mothe. Ĩguo. Mũrũgĩre Ĩni atumia tũtigire na ithuĩ. Maũndũ manene mũtigire mothe. Mothe. Mũrũgĩre Atĩ tũrũgĩre Jesũ. Mũrũgĩre Jesũ, mũrũgĩre Jesũ. Mũrũgĩre Jesũ. Ĩni tuge nĩ mũnene. Tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene. Tuge nĩ mũnene. Ĩni tuge ndahotagwo. Tuge ndahotagwo, tuge ndahotagwo. Tuge ndahotagwo. Ĩni tuge nĩ kĩhoti. Tuge nĩ kĩhoti, tuge nĩ kĩhoti. Tuge nĩ kĩhoti. 1, 2, 3, 4, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tũtikĩhũrĩra irũhĩ o rĩngĩ. Nĩ wega. Ah, narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa manĩrĩra tũgĩtongorio nĩ our registrar Macharia, Elder Macharia. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũguo nĩguo ũndũire wake kana mũtugo wake. Njĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũĩ na Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Nĩ ngũmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ, na kwa kũnyiha kũnene nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũhotete kana mũhotithĩtio nĩ Ngai gwĩkinyia nyũmba-inĩ ĩno yake. Na ũkĩhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩndakena nĩ gũkuona thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani. Nĩma ndũgekũnjanĩrie, ĩtĩkĩra kwarĩria ũcio mũriganĩtie. Ĩni nĩ wega, koguo mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mahinda-inĩ maya tũratungata na tũigue ũrĩa mwathani akwenda kuga. Na hamwe na ũguo nĩ njũĩ twĩna ageni aingĩ mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya inyuothe harĩa mũrĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma gũkũ PCA Karatina Church, nĩ twendete ageni na nĩ tũkũmũnyita ũgeni na njĩra nene na njĩra ya mwanya inyuothe. Koguo akorwo wĩ mũgeni na nĩ ndĩrona arĩa ndĩrona hakuhĩ nani, mũigue mũrĩ anyite ũgeni, nĩ tũkũmũhe handũ ha kwaria na kũgeithania. Hamwe na ũguo nĩ tũkũnyita ũgeni kũrĩ kanitha ũrĩa tũbuataga kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ, tũmetaga online congregation. Tũkũmanyita ũgeni othe harĩa marĩ na tũkauga nĩ wega nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ tafadhali ona tũtakũmona. Asante sana. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Evangelist Samuel Ngũnjiri kuma kũrĩa Ngorano Parish. Yes, Kiganjo Presbytery. Evangelist, karibu sana. Uma na ithuĩ service ya mbere, ona rĩu nĩtũgũkũnyita ũgeni service ya Gĩthũngũ. Bwana akubariki unapoleta neno katika hii ibada. Asante sana. Group ĩrĩa yatũtongoria ũmũthĩ o ta ũguo muona nĩ PCMF. They are shining for God. Tũmahũrĩre rũhĩma. Ĩ matiakĩtongoria kinya kĩgoco nĩgetha Ngai ambarare. We thank God for PCMF na nĩkĩo ũmũthĩ maramark mũthenya wao nĩyo PCMF Sunday, na ndĩhoka atĩ nĩ mwĩbangĩte kũmanyitĩrĩra nĩgetha mahote gũkinyanĩria matanya mao. Group ĩrĩa ĩratũtongoria Sunday ĩno ĩngĩ nĩ Brigade, Boys and Girls Brigade, mebange wega nĩgetha magatongoria. District fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday tũgakorwo na district ya Shalom kũrĩa Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. District ya Neema macemanie kwa Ann Jacqueline Mashira kana wa Kabirũ, aikaraga kũrĩa Karigũ-inĩ thaa 11. Macedonia magathiĩ kwa Jane Chege harĩa building ĩyo ĩrĩ opposite Hair Plaza College, mambĩrĩrie thaa 10. Mũthenya wa Thursday district ya Emmanuel mathiĩ Gaturĩrĩ kwa Elder Mrs Mũrĩithi na members makorio magacemania harĩa Sam Kem Chemist thaa 10:30 mahote gũtwarana hamwe. Friday tũgakorwo na district ya Ebenezer magathiĩ kwa Mr Wang'ombe harĩa Mathaithi hakuhĩ na kanitha wa Kingdom Seekers. Mathaa ma 4:45 p.m. Ũtugi magathiĩ o kũrĩa Tetũ, kũndũ gwĩtagwo Kĩandũ kwa Anderito. Members othe a Ũtugi nĩ marorio magacemania harĩa Mathai Supermarket 8:30 nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Jerusalem magathiĩ kwa Rose Mũnene kũrĩa Kahashu Village. Nao members ya Jerusalem makorio macemanie hau Mathai 10:00 nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Jordan magathiĩ kwa Mr and Mrs Pauline Kabuga kũrĩa Jamaica 4:45 p.m. Peniel magakorwo kũrĩa Women's Guild Hall 4:45 p.m. Na oho members othe a Peniel District makorio matigwo twarĩkia service nĩgetha maranĩrie. Baraka magakorwo kanitha-inĩ kwambĩrĩria 4:45 p.m. Shunem magathiĩ Jambo kwa Mr and Mrs Mũriũki wa Gakuhĩ, mambĩrĩrie o 4:45 p.m. Tumaini mathiĩ AP Chapel kwambĩrĩria 5. Nao Bethlehem magathiĩ gĩa Kairũ kwa Zelifa Wanjirũ, aikaraga Rahisi Orange Building opposite the police station at 5 p.m. Manĩrĩra macio mangĩ nĩ atĩ PCMF nĩ ĩramenyithia ũhoro wa mentorship and rite of passage camp ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 11, that is Tuesday, the day after tomorrow, all the way kinya mweri 22 November. Charges cia rite of passage nĩ 10,000 per boy na ciringi 300 cia kwĩyandĩkithia. No wĩyandĩkithie harĩa harĩ Purity, our church secretary, nĩgetha ũhote kũ book space. Haya, home church service no tũraririkanio ĩgakorwo mũthenya wa mweri 23, Sunday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno yũkĩte, mweri 23 November, na district ciothe nĩ igathiĩ mĩciĩ nĩgetha ihote kũ raise target ĩrĩa tũrĩ nayo ya 100,000. Men catechism classes, arũme othe arĩa mahotire ku attend pastoral session nĩ mararirikania atĩ catechism classes nĩ irathiĩ na mbere o mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria 6:30 hwainĩ all the way to 7:30 p.m., so make a point of attending. Christian Education maratumenyithia atĩ magakorwo na girl mentorship and talk on November 25th 2025 o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ, ĩrĩa ĩkambĩrĩria 3:00 cia kĩroko all the way to 4 p.m., na mareta airĩtu kana tũirĩtu tuothe tũrĩa tũra join grade 7, grade 8, grade 9 and grade 10 mahote gũka nĩgetha magakorwo magĩ participate thĩinĩ wa mentorship talk ĩyo. Na nĩ maroria to ciana cia PCA, koguo kairĩtu gothe kangĩmenya kana gatarĩ kinya ga gũkũ PCA, they are welcome to attend. Registration nĩ ciringi 100 tu. You can do that through the church secretary also for that mentorship talk. Church school nĩ maratumenyithia ũhoro wa vocational Bible study ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma November 17th o kinya mweri 21, ĩrĩa ĩkoragwo kuo kuma 2:00 cia kĩroko, 2:30 kinya 7:00. So ciana ciothe nĩ iramenyithio ũhoro ũcio, na o mwana ararejistwo na ciringi 200 na ciraheo church school treasurer Edith Ngima. Ndiũĩ kana Edith arĩ kuo, no nĩ agũkĩmenywo nĩgetha mũciari ũkwenda kũrejista mwana wake amuone. Na magacoka makauga atĩ narĩo kuma November 24th kinya December 7th ciana nĩ irĩkorwo igĩũka gũkũ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa church school Sunday, na marĩũkaga kana magokaga kuma 8:00 kinya 10:00. Message ĩyo yumĩte kũrĩ chair lady wa church school. Nĩ tũkũmenyithia all the guild nominees kuma district ciothe nĩ marorio na gĩtĩo, please macemanie twarĩkia service ĩno o gũkũ kanitha-inĩ, this wing haha, o twarĩkia, nĩgetha twarĩrĩrie kaũndũ karĩ ho very urgent. Hena mandĩra macio mangĩ ndĩrenda kũmũririkania atĩ Josephine Mũmbi Nyagũthiĩ, ũrĩa nĩ mũmemba witũ wa kwaya, no aratũririkania atĩ harambĩ ya gwetha mbeca cia kũrigita kana gake getagwo Baby Chantel Mbula no ĩrĩ o kuo mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte kumagia 6:00 twarĩkia Kikuyu service ĩgakorwo gũkũ. Mwana ũyũ arabatara mbeca nĩgetha athiĩ akarigitwo congenital heart defect kũrĩa thibitarĩ ya Karen, na koguo nĩ tũraririkanio tũkoka tũmũ support mũthenya wa Sunday kana kau kahone. Ndĩgati kũhona in Jesus name. Karatina Academy nĩ ĩratũmenyithia atĩ ĩna interview dates. Nĩgetha ciana iria ikwenda kũ join any grade, any class, nĩ gũgakorwo na interviews mweri 24 kinya 28 November, na gũcoke kũgĩe na ingĩ mweri 15 all the way to 19th December. Interview charges nĩ ciringi 1,000. No ũrehe mwana from 8 a.m. to 4 p.m. Breakfast and lunch will be provided. Karatina Academy, please let us support our school. Let us bring our children here for those interviews. Aberdare Training College nĩ ĩratũmenyithia atĩ kwĩna December holiday tuition, nĩ subject nĩ cia maths, physics, biology and chemistry, iria ikanjia rũciũ mweri 10 November kũrĩa Kĩangararũ campus along Karatina Nairobi Highway, opposite Brookfield School. Na nayo PCEA Gathaithi Parish nĩ ĩratwĩta interdenominational prayer meeting kũrĩa Shehe Retreat Center mweri 22nd November, that is Saturday, kwambĩrĩria thaa 3. This is an invitation for interdenominational prayer meeting, na makauga all prayer warriors are welcome to attend. It will be interdenominational and we are all invited to attend. Ngwenda gwĩta secretary wa PCMF oke auge maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ndagocwo marĩtwa nĩ John Macharia wa atĩrĩ mĩarago mĩega nĩ honokete narũgama haha rĩngĩ kũmenyithia atĩ kiumia gitũ nĩ gĩkinyĩra nĩ ũmũthĩ. Na mbere njokerie Ngai ngatho nĩ atũtwarithĩtie mwaka ũcio wothe tũrĩ athuri, tũrĩ o tuonete tũrĩ o wega-inĩ wake. Wa kerĩ njokerie LCC ngatho and our patron Mr. Macharia nĩ gũtũtwarithia na gũtũnyitĩrĩra wega. Wa gatatũ ngacokeria athuri othe ngatho tondũ nĩ metĩkĩrĩte na makaumĩra marĩ aingĩ. Ũcio ũngĩ naguo no kũmwĩra atĩ mũthenya tũtũire tũmwĩraga nĩ ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkĩte twĩ smart ũguo twĩ ta athuri. Nĩ gũcoka ndĩmũthomere maũndũ marĩa twĩkĩte mwaka ũcio wa 2025 2024 2025. Ithuĩ twĩta PCMF Karatina nĩ tũhotete kũrũgama na athuri othe na tũkagĩa na irĩrĩmbĩ ithatũ, na irĩrĩmbĩ icio ithatũ ikahota gũcokanĩrĩria athuri, na mũthuri akagĩa na handũ ha kũrĩrĩra, kĩande gĩa kũrĩrĩra. Tũkahota gũcokanĩrĩria athuri igana rĩa mĩrongo 40, igana rĩa 140 arĩa maingĩrĩte welfare ĩyo ya athuri. O hau nĩ tũhotete kũrũgamĩrĩra ĩngĩ ĩtagwo morning breakfast, yũkaga gũtara athuri na kwaria athuri na kũgĩa na fellowship. Tũhotete gwĩka welfare inyanya in that year 24 25. Tũgacoka oho tũkahota kũrĩha cess itũ yarĩ ya 140,000, nĩ twahotire kũmanage kũrĩha. Nayo target itũ ya 25 2026 nĩ tũraga target mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atũteithia na mwatũnyitĩra kũringana na wendo wa Ngai, tũkũhota kũraise 650,000, of which nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩha cess ya mwaka wa 25 2026. Tũcoke tũkorwo twĩna participation ya athuri a commissioning. Nĩkĩo mũrona athuri ti aingĩ ta rĩrĩa twagayanire Siloam na Nazareth, athuri amwe nĩ mathire kũu, no through our parish minister nĩ ahotũhotithia gũtũ encourage atĩ next year tũgũkorwo na commissioning, na nĩkĩo mona nginya athuri amwe matirĩ na magoti no nĩ maingĩrĩte, nĩ mathiĩte irũngo rĩa mbere na rĩa kerĩ, na nĩ kũrĩ nao makambĩrĩria last time. Koguo tũngĩkorwo twĩna financial wega no tũhote kũrũgamĩrĩra ũndũ ũcio, na Ngai wa muoyo nĩ agũtũteithia. Ona hau naho no twenda kũ encourage wa PCMF, nao twenda majoin PCMF youth ya nini nĩguo tũkorwo twĩna wa PCMF, no tũgũkorwo twĩna kĩrĩrĩmbĩ mwaka ũcio wa 25 2026, Ngai atũteithia. Tũgacoka tũkamwĩhoya ithuĩ tũrĩ your brothers, tũrĩ athuri anyu, tũrĩ cousins anyu, even our neighbors, mũke mũtũnyitĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na mwatũnyitĩrĩra nĩtũkũhota Kũ raise mbeca icio na tũhote gũkũria mũthuri, tondũ nĩ mũĩ mũthuri we atũrĩte arĩ thĩ, no kũringana mwaka ũyũ nĩ tuona Ngai nĩ ateithĩtie mũthuri na mũthuri akahota gũkĩra. Ngai wa muoyo aramũrathima mũgĩũka gũtũteithia. Asante sana, tumuhurire ruhi. Ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, nĩ tondũ wa ageni arĩa tũngĩkorwo nao, nĩ ngwenda gwĩta MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa PCMF nĩgetha ahote gũtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ. Tafadhali Elder Gabriel, ũka akũhe wĩra wa kũnyita andũ ũgeni nĩgetha mageithanie. Thank you very much, our registrar, nĩ mweke ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu mweke ũcio nĩguo tũgũkĩoya, nĩ twakenda kũ interrupt kidogo the normal program, nĩ tondũ twĩna ageni matũcereire, na nĩ tondũ nĩ tũkwenda, tondũ yagĩciara mahatha ĩkĩongithagia o cierĩ rĩ, nĩ tũtikwenda kũmũiga mũno tondũ nĩ agũthiĩ other churches nĩgetha ahote kũ contribute nginya kũu na akĩhote kuga mũgambo ũrĩa akĩrĩ naguo makanitha-inĩ macio mangĩ agũgĩthiĩ. But before then, nĩ ngwenda kũria kana twĩna other political class mangĩkorwo marĩ in our congregation metĩkĩre gũka nĩgetha tũmahe kamweke mũndũ aheane contribution yake, tũcoke tũhe mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũinvitĩtwo nĩ wabici ya PSMF, Bwana Gĩthĩnji, nĩwe ũkũrigia nĩgetha nake arute mchango wake, tũthiĩ na that order. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtũmĩtwo, this is the chance. Hii political class, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtũmĩtwo kana nĩ ũtũmĩtwo, anakorwo nĩ mũ PSMF ũtũmĩtwo, no oke nĩgetha tũtigĩa na chance ĩngĩ ya kũhe political class kwaria. Koguo ndũgakiuga nĩ ũkĩhingĩrĩirio. Na nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ hatikĩrĩ, nĩ tũkwenda gwĩta Bero nĩgetha oke introduce andũ acio angĩ, nĩgetha acoke anjokerie ngĩte mũheshimiwa nĩgetha gĩtware hau hangĩ. Karibu sana. Tondũ Bero ũyũ kũnyita kameme nĩ ngũĩ twĩ kanitha-inĩ. Okay, asante, thank you. Thank you mũno. Mwena wa kĩgongona, athuri a kanitha na ageni aitũ a gĩtĩo ũmũthĩ, PCMF na kanitha wothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Akorwo nĩ ũkenete, hũra rũhĩ. Akorwo nĩ ũkenete, hũra rũhĩ. Ai, rũu ti rwa andũ akenu. Ndarora kanitha ndĩrona wĩiyũrĩte. Akorwo nĩ ũkenete, hũra rũhĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ ndona nĩ mũkenete. Tũkire mũthenya wa ũmũthĩ, maandĩko ma Ngai maratwĩra tĩithiai Ngai na indo iria amũhete. Ũguo noguo tũkire gwĩka. Twĩna gĩkundi tũgũkĩte nakĩo. Rũgamai mũĩbu andũ ũguo nginya wothaya. Ĩĩ, thengiũ. Acio nĩo tũkũrehete mũhesh mũthenya wa ũmũthĩ. Nduge o njĩtagwo toguo mwaigua, njĩtagwo Vero, kairĩtu muonaga macinani. Nĩ mũnyonaga na kũu matũũra-inĩ? Nĩ mũnyonaga? Niĩ ngoragwo ndũmĩtwo nĩ mũthuri ũyũ ũmũthĩ tũrehire. He kaũndũ kamwe Gĩthĩnji anjĩrire: Vero, moko maku mangĩkagĩa na hinya, mahũthĩre kwambararia mũndũ ũngĩ. Ciande ciaku ingĩkagĩa na hinya, reke ũngĩ aciĩrange one kabere. Na tondũ mũthĩ nĩ Sunday wa mora, andũ aya nĩ moĩ nĩ njaragia siasa, na tondũ twĩ kanitha, niĩ ngwenda o kũraha kĩama kĩrĩa nyonire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa Tuesday he mũtumia wangorire. Mũtumia ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte maandamano kũrĩa Nairobi, arĩ mũrwaru wa cancer. Nĩ mwonire kaũndũ ta kau TV-inĩ cianyu? Nĩ mwonire maandamano ta macio? Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa athire maandamano matiateithĩkire, tondũ mathiaga tondũ SHA yamerire nĩ ĩkinyĩte limit na matingĩhota, ndĩngĩhota kũmarĩhĩra process ĩrĩa mathiaga. Nĩ tũĩ andũ a cancer he process mathiaga ĩtagwo ya chemo, ithi tiguo? Mũtumia ũcio nĩ angorire mũthenya wa Tuesday aiyũirwo nĩ maithori maingĩ mũno ngoro, akĩnjĩra, "Vero, ndoka ũnyitĩrĩre, niĩ ndĩrabatara ciringi 80,000 nĩgetha thiĩ chemo. Twathire maandamano na tũtiateithĩkire, no niĩ ndinoka ũhe mbeca, ndoka ũhe kĩande gĩaku, tondũ ndanakuona ũkĩnyitĩrĩra ciana nĩgetha ithome. Niĩ ndĩna twana twĩrĩ, kamwe ke third year kũrĩa Kemu Methodist kũrĩa Meru, nako kau kangĩ ke form 3 kũrĩa Kangũbiri." Mũtumia ũcio akĩhingũra nyororo akĩnjĩra, "Vero, ndiaciarĩtwo itarĩ nyondo, ndarĩ cierĩ, no ciothe nĩ ciarengirwo nĩ tondũ wa cancer. Ndoka nĩgetha Vero ũndeithĩrĩrie Ciana ciakwa ikinye harĩa ciendaga gũkinya na nĩgetha magĩe kĩrĩa mendaga gũgatuĩka. Akĩnjĩra ena mwĩhoko mũno na nĩ aragĩte kũgeria mũno kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ endirie akagayana mwana athome na gĩkĩ kĩngĩ agathondekwo nakĩo. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki kĩranina kĩrĩa gĩothe kĩ mũciĩ, ndeithĩria mwana ũyũ nĩgetha agekĩrwo thũmbĩ. Ũndeithĩrie gaka kangĩ nĩgetha gagakinya kũrĩa twĩthiragĩria. Akristiano ndĩmwĩre, gĩthomo nokĩo kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga magaikara metha kĩ? Na wathomithia mwana nĩ waruta thĩna itũra. Hĩndĩ ĩrĩa ndaheire mũthuri ũyũ rũgano rũu, ũmũthĩ angegirie na ũndũ ũngĩ wa mwanya. Ndanamũtwarĩra ciana akanyitĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kau karabataraga, kau getha ndia, karabataraga ciringi 60,000. Gaka kangĩ karabataraga ciringi 32,000 nĩgetha January mahote gũthoma. Gĩthĩnji aranjĩra Vero mwana ũcio tũkwenda kũhe mũtumia ũcio ihũa rĩake rĩrĩa e muoyo akũrathimithie nĩ ũhoro wa makristiano nĩgetha tũhe mũtumia ũcio hope. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko tũkwendete gũka first service no twamba gũcerera mũtumia ũcio ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ nĩ atarĩirwo pay slip ya ciana icio cierĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ithuĩ tũtiamũhe hope ya gũtũra tũra. Nĩ twĩkire ũru nĩ kũmũhe ihũa rĩake rĩrĩa arĩ muoyo. Niĩ ndahũthĩra ciugo iria Gĩthĩnji anjĩrire. Na inyuĩ ndĩmũrute ũguo kanitha. Moko maku mangĩkagĩa na hinya mahũthĩre kwambararia mũndũ ũngĩ. Ciande ciaku ingĩkagĩa na hinya reke ũngĩ aciĩrange one kĩ? One kabere. Na niĩ ndĩmwendithĩrie wiki njega. Na tũkĩrũga mwaka tũngĩkaga kuonana, Ngai akamũhe mwaka mwega. Cina cia ingĩkaga kũruta wĩra, Ngai ndakanamũhe ndwari. Mũngĩgathomithia ciana cianyu ihetũke, akamũhe kĩmera nĩgetha ithathoma igĩe kĩrĩa mũtagĩire na ikinye kũrĩa mũtakinyire. Na nĩkĩo tũrauga mathĩra nĩ kaba Gĩthĩnji mũrĩmi ateithĩke. Hau ithe ndagĩkire o kawega kamwe. Nĩekire kawega kamwe. Tũtikananoge nĩ gwĩka wega. Ihinda rĩa Ngai nĩ tũgeka atĩa? Ithuĩ to kũhanda tũrahanda. Mwaka wa kũgetha ithe ndũgagĩũka. Ndikwenda kũmũrakaria, mora ndũkaũkanyima kanya. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ndindaga ngĩkwĩra, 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 ngĩkwĩra. Ngai wa muoyo amwende na amũtuge. Asante Vero. Tondũ ona ũmũthĩ nĩ ngĩũkire, wamora ndauma haha, nĩ njũĩ no ũkũnjũria ũgĩtigire athuri aya atĩa. Na ndamarora ngona nĩ marika ma baba. Ĩ to mende onako gũgĩsapotwo nĩ mwana wao. Mũkwenda support yakwa Peace MF? Athuri nĩ mũkwenda support ya? Na tondũ niĩ ndĩoka mama mboga, ndĩoka airĩtu kanini, nĩ ngũtiga ciringi 5,000 isukuma sukume. Na ndĩmwĩre ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ? Tũkuonanĩra maganjo macinani kũu kũngĩtumĩrania ithi tiguo? No njamba nĩ ĩrĩkũ? Na tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ gũthiathianĩra, mũmĩrore wega no nĩ tũgũka tũtume ndũ. Ngai wa muoyo amwende. Asante. Bora icio ithano Vero. Ciĩkũ. Thank you very much. Nĩ thengio mũno Vero nĩ ũndũ wa mĩario mĩario mĩega. Mbere ya twĩtĩte mheshimiwa, nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ we tondũ rĩrĩa wetwo gĩikaro gĩkĩ nĩ ũkaga na rĩrĩa ũtakũhota gũka nĩ ũgĩtũmanaga. Vero cia kanitha ciendaga gũkuoneka haha haha kwa haha. Na mheshimiwa, mũtumia ũcio waigua akĩrwo ena kana karwaru nĩ angorire harĩa hakwa nduka-inĩ na akĩhe kandi. Na tondũ niĩ ndĩ kairĩtu gathĩki, wandũma nĩ ndeng'era, ũngĩgandũma gũkũ Sunday, niĩ ithe to gũgĩteng'era ngagĩteng'era, tũnyitĩrĩre kana kau, ithi tiguo? Tũgacokereria ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Hau nĩho ũru wa Kristiano. Mũthuri ũyũ angĩtiga anyitĩrĩra kana kau, ithe to mũkene? Kwaya? Ĩ to mũkene? Ekũnyina kana kau? Ĩ, ekũnyina kairĩtu kau? Ĩ, nyina kairĩtu nĩ woyũ, no ka ndamwarĩirie wega. Nĩ ndakwarĩirie wega? Nĩ ndakwarĩirie wega? Na ngĩkũmĩrĩria. Ngĩkwĩra, kũrwara mũno ti gwĩka atĩa? Ũcio nĩ wĩira ũkaganaga. Ngai wa muoyo amwende. Thank you very much. Thank you. Ngũgwetaga mũgambo atĩ rĩrĩa wakaĩrwo Mwanda Gĩthĩnji nĩ ũkaga through our reverend kana any other group, nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ona rĩu ndũgũkĩnoga, wĩra ũkĩrĩ o mũingĩ, ona ta ũcio wagĩtũmwo nĩ Vero, harambee ĩyo nĩ ya Sunday nĩwe ĩroka. Ũngĩkorwo ndũkahota gũgĩũka in person tondũ maũndũ nĩ njũĩ makĩrĩ oro maingĩ na mathĩra ĩkĩrĩ oro nene, ũngĩtũma Vero indo icio nĩ igakinya na nĩ njũĩ mwana ũcio nĩ agũthondekwo na nĩ akũhona na no tũgakĩraha kĩama. Rĩu tondũ nĩ njũĩ no ũkĩgweta no ũgũkĩgweta mĩgambo ĩrĩ ĩtatũ na nĩgetha ũgĩthiĩ kwanyu kĩriko tondũ ũciarĩtwo kĩriko na ningĩ wega ũkiumaga ona mũciĩ nĩ kwenda gũkwĩra mĩario ĩgũkĩaria nĩ tũkũmĩnyita, and this is the congregation that determines who becomes who. So koguo karibu sana nĩgetha ũgwete ũrĩa ũkĩgweta na ũrute mũcango waku. Asante. Thank you muno LCC kanitha wa Karatina, mwathani agocwo. Nĩ kwĩnyihia ngwĩnyihia mũno mbere ya kĩgongona nĩ kũheo kahinda gaka tondũ ti kawaida o mũndũ wothe oka kanitha-inĩ akaheo kahinda na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũhe kanya gaka onakorwo no ndagĩka ithano njarĩrie ndungata cia Ngai. Ha marĩtwa geithie mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũre no ageithio nĩ Gĩthĩnji Tropical. Aingĩ maiguaga Tropical makarigwo nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, no rĩtwa Tropical nĩ rĩrĩa ndaheirwo nĩ kũrĩa ndarutaga wĩra wa kwendia kahũa, na gũkũ kwanyu nĩ njendetie kahũa maita maingĩ mĩaka mĩingĩ o kuma hĩndĩ ya Wachira wa Mwago the late, tũgĩcoka tũkĩehera gũkĩheo andũ angĩ, maũndũ makĩhĩtana, na mwaka ũcio ũrarĩ ho kwĩ andũ meciragia magĩthama kwao magĩtwara kahũa kũndũ kũngĩ tondũ meciragia kahũa Baricho gũtirĩ kĩndũ ĩkuona, no through ciama cia Ngai arĩmi a Baricho ithuĩ matiakenire, nĩ monire kĩrĩa monire tondũ andũ meciragia gũtirĩ kĩndũ gĩkuoneka. Na ngacokia ngatho tondũ rĩu ona aingĩ nĩ ndĩrahũragĩra manager akanjĩra kahũa nĩ kambĩrĩirie gũcoka tondũ andũ mena kĩrĩgĩrĩro kĩega. Kĩrĩgĩrĩro kĩega kĩroka nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ arĩa twathurire na kĩ mahotire kũruta wĩra wa siasa, no niĩ njugaga ndikwenda kũruta siasa, ngwenda gũtungatĩra mũingĩ. Na nĩkĩo ndĩraririkana our former deputy president ciringi 80 cia mbere kwanĩrĩra anĩrĩire kanitha-inĩ wa PCA mũhĩto mathurwo ũguo athire akiuga advance ya mbere ĩrĩkorwo ciringi 80 na minimum nĩ 150. Ithuĩ tũtiakenete ithuothe, acoka gũcoka kũrĩa kũngĩ 80 ĩkĩaga, gĩthondeka kĩama na gũkũ Mĩrũ gũgĩthondekwo mũcemanio twenda arĩmi a kahũa mone mbeca, kĩgeria kwaria ikĩaga, anjĩtire ũtukũ akĩnjĩra Gĩthĩnji na haha ndĩrona hagĩthiĩ wega, niĩ nĩ ndĩrathire na ndĩranĩrĩra ciringi 80 na twatara kahũa gothe ga Kenya ciringi 80 tũrendwo tũigananie andũ othe, mũndũ ũrĩ Bungoma, mũndũ ũrĩ Nyĩrĩ, mũndũ ũrĩ Mĩrũ, mũndũ wothe tũigananie andũ othe, na nĩ ndĩrona haha gũtirĩ mbeca, hatirĩ na ũtheri. Ciringi 80 nĩ ciagire, na agĩcoka akĩnjĩra ndathiĩ gwa treasury nĩ ndaga mbeca, menya ũrĩa ũkwenda gũgĩka na ihenya wendie kahũa andũ aitũ mateithĩke macokie ciana cukuru. No kahinda kau kũratuĩka ciringi 80 tondũ ciarĩ mbeca nini, agĩthiũrũrũka mathirĩ mothe ma kahũa nĩ tũhere arĩmi a kahũa igĩũka birioni 6, mathirĩ matuĩka nĩ 6 billion cia arĩmi othe a kahũa tondũ Baricho nayo yarĩ oho, Rũtuma, Tekangu iria ciothe ikiuga nĩ ikuohanĩrwo, na mũnene wa bũrũri ũyũ akiuga mathirĩ maya nĩ ngweheria. 6 billion nĩ ciahotire kwaga, no mũrĩmi wa cukari 119 billion ikĩonekana na igĩthiĩ na ikĩwĩvwo. Nĩ mũraririkana ũguo? Ngĩikara ngĩyũria atĩrĩrĩ, igwa rĩ na kahũa rĩ nĩ ndũĩ tũ exportaga nĩ kahũa, cukari nĩ kũ import tũ importaga, kahũa nĩko tũ exportaga kangĩhota gũtũrĩhĩra mathirĩ maya, no mũrĩmi wa kahũa nĩ ainwo guoko atigwo na ũ gũtirĩ. Tũikaikarĩte fertilizer, arĩmi a nginya ũmũthĩ a kahũa maragĩra kahũa fertilizer na gũkũ Eldoret nĩ yagire. Borrowing power nĩ mũraiguire mũthenya ũngĩ ngĩaria kameme-inĩ andũ makiuga kahũa nĩ karakohorwo nĩ karendio. Karendio nĩ kĩ? Nĩ tondũ tene andũ nĩ maheagwo mbeca cia gũtuithia kahũa, no rĩu gũtirĩ, tondũ cooperative ciaimirwo borrowing power, gũtirĩ andũ mangĩthiĩ magĩre mbeca mone cia gũteithia andũ kana cia kũhe andũ. Marendia kahũa karĩa kanini marendia makahota kũmũnengera mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi aunwo guoko nĩ turauga tuongerere production, no nĩ twacoka twauga mbeca gũtirĩ mbeca cia gũtũma ũrĩme kahũa. Nĩkĩ tũrekwo? Nĩ kunwo tũraunwo. Kĩrĩa kĩracokire kĩratuka nĩ gĩathũka mũno nĩ hĩndĩ ya thirikari maraikarire handũ tũgĩthiĩ na CS, ngĩmwĩra niĩ nĩ ndamwĩrire tũikarĩte nake metha-inĩ ũguo, ngĩmwĩra circular ĩno waruta haha CS Ya kũrĩha na mũrĩmi na M-Pesa nĩ ũrĩmi ũkũnina bũrũri ũyũ witũ wa kahũa. Akĩnjĩra ĩhĩ mawatho maya mathondekirwo 2019 na mĩaka ĩtano down the line, because that was last year, gũtingĩtuĩka matikũruta wĩra. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũnengera mũrĩmi mbeca ciake na M-Pesa rĩ, o mũndũ rĩ, watchman ũrĩa wĩ factory, machine operator, cashiers arĩa maromithia kahũa, thitima ĩrĩ kũu ĩrĩrĩhagwo nũ? Nũ ũngĩrĩhwo mbeca acoke atware society-inĩ? Niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa tondũ gwitũ nĩ hangandu, ndĩhagwo kahũa gakwa ngathiĩ haha Enea Sacco kana Taifa Sacco. Tondũ kwĩna history ndanengerwo mbeca ngathiĩ ngarĩhwo, iria ingĩ ngakomba ngahota gwĩka kaũndũ. Mbeca iria icokanĩrĩire mũrĩmi akahota kũgũra kagombe gake, akaga kiugũ, akarĩhĩra mwana school fees. Ici wauga irĩrĩhagwo wiki o wiki rĩ, igũteithia ũ? Kaĩ ũrenda tũteithie mĩrebi? Tondũ mũthuri angĩkorwo nĩ arakĩnyua kĩrabu rĩ, thaa ithano cia ũtukũ rĩ, aigue mũhuko waringwo ringwo rĩ, nĩ ciaingĩra cia M-Pesa. Ithuĩ ndakwĩra andũ aingĩ ikarai thĩ, nĩguo gũgũthiĩ, ciana citũ nĩ igathoma? Ngĩmwĩra haha ndũreka wega, na maũndũ maya tũtikwenda, njũĩ no itherũ. President agĩũka haha Sagana mũthenya athiũrũrũkaga Mount Kenya TV-inĩ akiuga njikarĩte gwakwa thaa ithatũ, ngiuga kuma July ũguo nĩguo tũkambĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire rĩu nĩ mũthamaki wauga ũguo, ndamenyire kĩrĩa ngwĩka nĩ ikinya nguoya. Na niĩ ndĩ gĩthĩnji nĩ ndarũgamirie ũrĩhi ũcio na kũrĩha na M-Pesa, ndathire High Court ya Kĩrũgũya ngiuga tũtigwĩtĩkĩria andũ aitũ maninwo twĩroreire. Na cira ũcio nĩ ũgatuo mweri 11, ũrarĩ ũtuo mweri 6, no ũgatuo mweri 11. Tondũ nĩ ndaugire rĩu haha rĩ, tiga nĩ igoti rĩngĩtũteithia rĩ, ndacoka kũrĩ members cia gũkũ society gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mbeca cia gũthiĩ igoti-inĩ. No nĩ wega tũthiĩ tũnyitĩrĩre kĩ? Nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩrwo tondũ nĩ tũraingĩrĩrwo makĩria. Ndacoka ndathiĩ, nĩ nyendagia kahũa Kenya ng'ima, hagĩũka mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Tinderes. Ngĩmũria, ĩ tondũ we kwanyu nĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, na we ũrĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũ, nĩkĩ gĩtũmaga mũtũmene? Mũndũ ũgwĩtwo Meli, MP wa Tinderes anjĩrire, shida yetu sio sisi, shida yenyu ni nyinyi. Nyinyi ndio mnakulana, ninyi ndio mnafanyana hilo maneno mnafanyana. Ngĩririkana ngĩyũria, nĩ ndonire our deputy president mũndũ nyendete mũno, mũthenya ũrĩa aingatirwo arĩ thibitarĩ thaa thita cia ũtukũ akomete thibitarĩ, ngĩigua ruo rũnene mũno, ngĩyũria ona mũici wa ngũkũ nĩ aheagwo kahinda etetere, ũyũ arega kũheo kahinda ga gwĩtetera nĩkĩ? Ũyũ nĩ ta mũndũ thoguo nĩ ahĩtĩtie, andũ mamũkore mũciĩ mwena thimbũ na hiũ mamũhũre tondũ nĩ ahĩtĩtie, nawe mũciĩ ũcio onawe woe thimbũ wambĩrĩrie kũhũra thoguo, no mwĩke ũguo? Ũguo nĩguo andũ aitũ mekire. Ũyũ nĩ twerwo nĩ mũru, tũtinerwo mahĩtia, ithuĩ aya angĩ na ithuĩ tuoya kĩ thimbũ nĩ tũrumie na nĩ thoguo. Tũngĩkorwo tũtarĩ na leader witũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka? Nĩ twathira na tũkũhũrwo tũthire. Na noguo ndacikire ngĩthikĩrĩria mũndũ akiuga nĩ gwekwo demonstration nĩ ciana citũ. Demonstration ĩno yekwo gũkũ Karatina nĩ university, mwana arĩkĩtie cukuru mĩaka 3, mĩaka 4, ndarĩ ona wĩra, na we nĩ watwĩrĩire wĩra, no mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie class 8. Ndagĩka ĩmwe tu ndĩkie. Nĩ andĩkwo wĩra wa mũtwe wa mũthigari wa mũhũra thimbũ, mwanake ũyũ tũtimũhete wĩra, arathiĩ kuma arathiĩ harĩa kũ demonstrate akauga niĩ ndĩrenda heo chance ya kũruta wĩra tondũ nĩ nyonete wabici maũndũ maingĩ makangegia. Wathiĩ thibitarĩ kwĩna mathĩna, wathiĩ cukuru ĩno nĩ capitation, capitation ĩraumire 21,000 mwaka wa January nĩ 14,000, from 21,000 capitation nĩ mbeca iria iratũmwo cukuru harĩ mwana, irautwo ngiri 21 iracokio 14, nĩ ciarengwo ciringi 7,000, ciathiĩ kũ? Bursary gũtirĩ na bursary. Rĩu ndĩrauga niĩ ndirenda andũ aitũ mathĩne, ndĩrenda gũthiĩ mbunge ngorwo ndĩ chairman wa agriculture committee, ũhoro wa kahũa tũthondeke, tondũ nĩ njũĩ kahũa no akinye nginya ciringi 200, na tũkĩre tũhande kahũa, tũnyitane tũkirĩte mawĩra. Ndarora iria, iria nĩ ciringi 50. Ndathiĩ Ethiopia mũthenya ũngĩ, ndarĩ na gũkũ Ethiopia, iria Ethiopia Addis Ababa nĩ ciringi 500 rita ĩmwe, gũkũ gwitũ nĩ ciringi 50. Hĩndĩ ĩrĩa Moi onire iria nĩ rĩrarehe thĩna, ekĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo school program, school feeding, school meal program, twĩkire market, ona gũkũ gwitũ no twĩke. So nĩ ndĩrenda mũhe wĩra 2027, ngakorwo ndĩ mũmbunge wa Mathĩra, njũke thondeke ngirigaca. Tũtonge na tũthiĩ na twĩkane ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũkaheo rũtha rũu. Rĩu rita rĩrĩ ti rĩu thaa ici gĩtĩ nĩ gĩikarĩirwo nĩ ũrĩa ũikarĩire. Na aikarĩire ndarĩ gĩtina gĩa kahũa. Na gũtirĩ mũmbunge wĩ Nyĩrĩ wĩ gĩtina gĩa kahũa. Mũndũ wĩ mũmbunge wĩ gĩtina gĩa kahũa nĩ ũrĩkũ? Nĩ anengere, nĩ ayoe guoko na igũrũ, gũtirĩ. Niĩ ngoretwo kahũa mĩaka 20 na ndĩrenda gũthiĩ mbunge thondeke mawatho ma kahũa, thondeke mawatho ma ngirigaca, na ndeka ũguo nĩ ndĩramenya mathĩna maitũ nĩ tũkwenda na twagĩa na indo kĩ mũhuko. Ũmũthĩ ngwĩtĩtwo nĩ PC na nĩ ndakena nĩ message ya director wa PCMF Henry Kaira arauga there is a price in the choices we make. Nĩ inyuĩ mũkauga Gen Z nĩ twoe kura. Ndĩroririe haha Karatina nĩ andũ aigana moete kura, tũtikĩrĩ tũrakinya 200. Kura njerũ cia Gen Z nĩ twĩrutĩre na nĩ tũkuga nĩ tũkũheana iheo andũ arĩa marathiĩ kuoya kura, tondũ ũngĩkauga 2027 twekaga demonstration na nĩ twaheirwo kahinda ga kuoya kura tũkĩaga gũthura andũ arĩa tũrenda, nĩ tũgakorwo tũgĩka mahĩtia. We wĩna mwana gwaku mũciĩ, make sure wiki ĩno ĩtanathira nĩ athiĩ haha Karatina nĩ oe kura, tondũ kura nĩguo hinya wa waku. Ũmũthĩ ngwĩtĩtwo nĩ PCM, PCMF na nĩ njĩtĩtwo kũndũ kũingĩ, ndauga njũke ndĩmanyitĩrĩre kaũndũ kanini na no ndĩũka kũnyitĩrĩra wega na nĩ ngũmatigĩra ciringi 70,000. Rĩu kaũndũ karĩa makwenda gwĩka nao meke atĩa? Icio icio nĩ mwana ndaikia. Thank you very much. God bless you. God bless you too. Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra reka ũndũ wariganĩrwo. Sorry, ndagĩka ĩmwe nĩ ngwĩrĩtwo kwĩna Sunday kwĩna kana kau na nĩ ngũ pledge ndinamenya mbirũ ĩhana atĩa ciringi 500,000. Gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya mũrimũ, ĩtiguo mũrimũ nĩ gũka ũkaga na rĩmwe nĩ ũkaga ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa. Sunday nĩ ngatũma Vero ateithĩrĩrie mbirũ ya kana kau na ciringi 100,000. Thank you very much. Thank you. Thank you mũno nĩ tondũ wa ciĩko icio njega na mbeũ ĩyo wahanda nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmera, especially ya mwana ũcio tũrenda kũhe hope ya gũtũra rĩngĩ. Nĩ tũgeretie mũno mũno na kwĩ hĩndĩ tũrakagĩra nyina na ningĩ rĩu kana nĩ kau. Koguo nĩ twacokia ngatho in advance na nĩ njũĩ Fero nĩ agagĩũka na nĩ agagũcokeria riboti. No ngwenda gũcokia ngatho ingĩ nĩgetha tũrĩ tũkũhore. Nĩ twĩrĩga kũgĩa na ihinda twarĩ na kĩrĩrĩmbĩ gũkũ na nĩ waheanire mbũri na nĩ twamĩrĩire. Rĩu ndiũĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩarĩ? Nĩ kĩarĩ? 20? O nĩ kĩa January. Ĩĩ nĩ ũgatũhe mbũri ĩngĩ? Nĩ auga nĩ agatũhe igĩrĩ. Githĩ ti hega hau? Bera ũkĩririkane na andũ acio angĩ tondũ maũndũ no makorwo makĩrĩ maingĩ January. Mbũri icio igĩrĩ igeka atĩa? Igagĩũka nĩgetha no na no ũngĩũka tũrĩanĩre ũigua thũri maciraga rĩ, tondũ tũtige tũgakinya harĩa watwĩra rĩ, ĩ to ũkĩigue mũgambo ĩrĩ ĩtatũ. Ĩni na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na ũkaroraga wothaya na riitho rĩa tha. Ndaninaga wiki atakũgwetete, akanjĩra nĩ mũndũ, ngamwĩra, na he handũ ningĩ agwetereire mweri 23 nĩ njũĩ nĩ ũkamũnyitĩrĩra na ũhoro ũcio ena ngurubu nene mũno. Thiĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. So God bless you. Rĩu nĩ tũkũhe mweke ume ihinda rĩrĩa ũkuona rĩ rĩagĩrĩru tũthiĩ na mbere na program. God bless you. Well, well, no tũthiĩte wega na rĩ ihinda rĩrĩ tũkũhorera o ũguo tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩrauma 2 Samuel 24 10 to 24 by David Kabuga, narĩo rĩa kerĩ rĩrauma Aloma 12 1 to 13 by Peter Muchemi. Mwathani agocwo. Gĩthomo kĩa mbere kĩa ũmũthĩ gĩkuma Samueli wa kerĩ mũrango wa 24 kamũhari ga 10 nginya kũrĩkia. Nakĩo kiugo gĩkuga ta ũũ: Nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno, akĩigua ũũru aarĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra. Nake Daudi agĩkĩĩra Jehova atĩrĩ, Nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩrĩ, rĩu Wee Jehova, ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu mũno. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi aarokire gũũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii ti Gadi, ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩĩrwo atĩrĩ, Thiĩ warie na Daudi, ũmwĩre atĩ Jehova auga ũũ, 'Atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩ getha ngwĩke guo. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩmũhe ũhoro ũcio, akĩmũũria atĩrĩ, Ũkwenda ũkorũo na ng'aragu ya mĩaka mũgwanja bũrũri ũyũ wothe? Kana ũũrĩre thũ ciaku mĩeri ĩtandatũ ũteng'eretio nĩcio? O na kana hihi kũgĩe mĩthenya ĩtatũ ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe? Wĩcirie wega, ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Nake Daudi agĩkĩĩra Gadi atĩrĩ, Hĩ! Ndĩ hairũ rĩu! No rĩrĩ, nĩ kaba tũgũe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ nyingĩ mũno, ndikagũe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũũru kuuma o rũcinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nakuo kũu bũrũri ũcio kuuma Dani o nginya Birishiba gũgĩkua andũ 70,000. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika aatambũrũkirie guoko gwake akũroretie Jerusalemu nĩguo arĩnine-rĩ, Jehova agĩkĩĩrira nĩ ũndũ wa ũũru ũcio, akĩĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩ, Nĩngũiganĩte, rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova aakorirũo arĩ kĩhurĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna, Mũjebusi wa Jehova. No. Ngũcokera. Nake mũraika ũcio wa Jehova aakorirũo arĩ kĩhurĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebesi. Nake Daudi agĩkĩaria na Jehova o na mũraika ũcio waninaga andũ, akiuga atĩrĩ, Hĩ, nĩnjĩhĩtie, na nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu, no rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu, nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjikũrũkĩre arĩ niĩ, o na nyũmba ya baba. Verse 18. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya o ro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, Ambata ũgaakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhurĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. Nake Daudi agĩkĩambata o taguo, o ta ũguo Gadi oigĩte o na ta ũrĩa Jehova aathanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau aarĩ. Nake Arauna akiuma na nja, akĩinamĩrĩra mũthamaki, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, Nĩ kĩ gĩatũma wee mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Nĩ kwenda ngwenda kũgũra kũrĩ wee kĩhurĩro gĩkĩ kĩa ngano njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩ getha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Nake Arauna akĩĩra Daudi atĩrĩ, Mwathi wakwa, mũthamaki nĩakĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhuraga ngano, o na ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Verse 23. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ indo icio ciothe mũthamaki ũyũ-rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe wee mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Verse 24 Nake mũthamaki agĩkĩĩra Arauna atĩrĩ, Aca, o na rĩrĩ, ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ, ndingĩrutĩra Jehova wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ o na kĩ ndĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhurĩro kĩu kĩa ngano, o na ndegwa icio, na cekeri 50 cia betha. Verse 25 na nĩyo ya mũico. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino, o na magongona ma ũiguano, tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Muchemi na Jesu mwana wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha akĩhonokia na nĩkĩo ndĩmwĩtaga Mwathani. Ona inyuĩ nĩ ndamona ngamenya atĩ Jesu nĩ amwendete. Twathoma Aroma 12 from 1 nginya 13. Aroma 1 nginya 13 nĩ kiuga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ o ũguo ũtungati wa ũhingu ũrĩa ũmwagĩrĩire na ũmwagĩrĩire. Mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo namo, no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa mangĩnyarirwo kũna, marĩa makinyanĩru kũna, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyanĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ, agĩage na meciria matariĩ ma mwĩtĩo kũringana o na ũrĩa Ngai aheete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa mwĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ andũ angĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo nĩ-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ o ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩatungatanĩre o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani a ũhoro, ũcio nĩarutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga na ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩakenage maũndũ nĩakenage maũndũ make ma tha akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru athũragi ũndũ ũrĩa mũũru ũthũũragei, ũrĩa mũũru mũthũũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ, mũkĩrũmagĩrĩre. Ha wendani na ũrĩa ũrĩa angĩ, ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya ũma andũ. Na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro abatie kĩo-rĩ, menyai gũka gũtarĩra gũka gũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ wa matu no mũtungatĩre mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kĩragĩrĩriai. Nakuo nakĩo kũhoya-rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya nakĩo. Teithanagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Ngai arogocwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you, David na Peter, nĩ gũtũthomera wega ũguo. Narĩo ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũhingũre mbuku citũ cia nyĩmbo, rwĩmbo 376 new na 288 old, rwa gwĩta mũhunjia. Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ndigĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩ we reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ thĩna ũĩ na nĩ nene mũno nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie Mwathani nĩwerĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre Mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre Twara na hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ wamũra nĩguo tũigue ndũmĩrĩri yaku wiki ĩyo mwathani nĩ tũiguĩte ndeto nyingĩ nĩ tũiguĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mwathani kũrĩ arata na kuma tũmeme-inĩ mwathani no ihinda rĩrĩ reke tũigue kuma na kũrĩ we ũkawarĩrie ngoro citũ mwathani twagũthaitha tũteithie tũtikaume thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkire ngai no ĩndĩ tume thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twarĩirio nĩwe mwathani ũcemanĩtie na mabataro maitũ ngai no tuonetie njĩra ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩkagĩra hinya arĩa tũinamĩtie ngoro kiugo gĩaku nĩ kĩhonanagia ngai kiugo gĩaku gĩtingĩtarĩrĩka mwathani twarana na ithuĩ tũkĩigua ndũmĩrĩri yaku jehova ngai ũguo nĩguo twahoya twĩnyihĩtie na thĩinĩ wa rĩtwa jesu kristo twahoya na twacokia ngatho ikarai thĩ bwana asifiwe mũrĩega mwathani agocwo rĩtwa rĩakwa nĩ samuel gĩthogori wa ngũnjiri ndĩ mũhonoku na jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nyumĩte parish ĩtagwo ngorano parish kĩganjo presbytery nĩkuo tũratungata nĩ ũndũ wa tha cia ngai ta evangelist wa parish ĩyo nĩ ngenete mũno nĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo gũkũ nĩ mũtungatĩri wanyu hamwe na session ya gũkũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra ũmũthĩ tũigue ndũmĩrĩri ya ngai nĩguo tũigue kiugo kĩa ngai tũigue ũrĩa kĩratwendera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa njama na ũmũthĩ tũraikara o ta njama na ihenya rĩa athuri nĩ gwĩka atĩa nĩ kwengea mĩario mĩingĩ nĩ tũiguĩte na tũkaria na nĩ na nĩ ngũ promise ndikũmũiga mũno ĩĩ nĩ ũndũ wa tha cia ngai ngai nĩ egũtũteithia tũhote kũhunjia ũrĩa tũkũhunjia thank you elders nĩ kũnyamũkĩra gũkũ na hau tũthiĩte nĩ ndacokia ngatho oho chairperson nĩ kũnjĩtĩkĩria recognize o andũ erĩ tu hena mũrutwo wanyu mũratũmĩte kũrĩa rĩ training Martha na nĩ ararĩkirie diploma mũmũhoere favor ya ngai nĩ ũndũ wa hau hangĩ ũcio ũngĩ nĩ mwarimũ wakwa wanyonire ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa na akĩanjĩrĩria kũhoera ndĩrĩ o cukuru harĩa kanjũrĩ etagwo Mrs. Maina Mrs. Maina ngai akũrathime na agwĩke wega na ndarĩkia introduction yakwa reke ire twari cia mwathani nĩguo nĩ kwarĩ na mũtu na mũthamaki wetagwo Daudi na favor ya ngai nĩ yatũire twaranĩte na Daudi kuma o nini-inĩ wake ona rĩrĩa mũnabii wathire kũmũitĩrĩria maguta amwamũre rũhĩa rũtiaitĩrĩirie mũndũ ũngĩ maguta rwetereirio Daudi aume kũu rũru-inĩ oke amũrwo atuĩke mũthamaki Na rĩu e mũthamaki, ngoro yake no yaiguanĩte na mwathani, ngoro yake no yendete gũtwarana na Ngai, na nĩ mũndũ wahĩahĩaga mũno kũhoya mũhera rĩrĩa rĩothe angĩahĩtirie. Na rĩrĩ, aathire gũtara mbũtũ yake, one andũ arĩa othe mangĩrũa, one hinya wake na bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ. Ngai ndakenirio nĩ ũndũ ũcio, na nĩkĩo atũmĩirwo mũnabii ũgwĩtwo Gadi, akĩmwĩra, Thura maũndũ matatũ marĩa megũgũkora. Akĩmwĩra, wa mbere, nĩ ũkũgĩa bũrũri ũyũ wanyu nĩ ũkũgĩa na ng'aragu mĩaka ĩtatũ. Thura ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtũra ũteng'eragio nĩ thũ ciaku mĩeri ĩtatũ. Na ũndũ wa gatatũ nĩ mũgiro nĩ ũgũka thĩinĩ wa bũrũri wanyu na ũrage andũ aingĩ thĩinĩ wa thikũ ithatũ. No Daudi nĩ ũndũ wa gũtaũkwo Ngai nũ, Ngai ũrĩa atungataga, akiuga niĩ nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Nĩonete Ngai akĩmũrĩrĩra ona rĩrĩa arĩ werũ-inĩ akĩrĩithia tũbũri, na ũndũ ũmwe ngoro yake yataũkĩtwo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu ihinda rĩrĩ ona nĩ ahĩtia, na agĩthio ũhoro wa gũthiĩ gwaka kĩgongona. Athiĩ agĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Arauna. Nake Arauna ona mũthamaki okĩte gwake, akĩona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe. Ti ũndũ wa kawaida mũthamaki gũka gwakwa. Akĩmũria mũthamaki nĩkĩ woka. Mũthamaki akĩmwĩra haha tondũ nĩho mũraika arakinyĩte akĩenda gũtũnina na Ngai atũiguĩra tha, nĩho ndĩrenda kwamba kĩgongona ndutĩre Ngai igongona nĩguo atuĩke wa kũtuohera wĩhia witũ atwehererie mũgiro. Arauna na ũtana wake akĩmũhe kĩwanja, akĩmũhe ndegwa na ngũ. Mũthamaki akĩmwĩra cihũthĩre o ũrĩa ũkwenda nĩguo ũrutĩre Ngai waku igongona. No mũthamaki Daudi akĩra Arauna, Ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na thogora. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mbarĩ ĩrĩa yendete o kũheo, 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 matiendaga kũheana. Thikĩrĩriai ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi ũrĩa ĩkuuga, Ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na thogora. Na Daudi nĩ ũndũ wa kũgĩa na ngoro yendete Ngai, akiuga amwakĩre kĩgongona. Ũmũthĩ reke twambe tũmenye na twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩgongona nĩ kĩ? Nĩ kĩ gĩatongoragia ngoro ya Daudi o na arĩ mũthamaki atuĩke wa kũhehenjeka nĩguo akĩre Ngai kĩgongona na amũrutĩre igongona rĩake rĩa njino? Kĩgongona-rĩ, an altar is a place of exchange. Bwana asifiwe. Haha nĩho tũrehaga mathĩna maitũ na haha nĩho Ngai atũthikagĩrĩria. Andũ aingĩ manarĩrĩrio nĩ kĩgongona, na kĩgongona nĩkĩo gĩtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Mbara nyingĩ cia mũtũrĩre tũrũagĩrĩrwo nĩ kĩgongona. Haro nyingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩrorera o ithuĩ, nĩ tũkũgurara tũhũ. Rekagĩrĩriai Mwathani haro cianyu amũrũagĩrĩre. Bwana asifiwe. Ĩrai Mwathani nĩ ngwenda kĩgongona gĩtũre kĩnjarĩrĩirie. Nĩ ngwenda favor ya kĩgongona ĩtũre ĩnyumĩte thutha. Favor nĩ kuga atĩrĩrĩ, no age mbeca cia gũthiĩ kũgũra thuti iria ciĩtagwo cia Turkey, kũrĩa gwĩtagwo Mister Price na kũrĩa kũngĩ. No ona harĩa ũgũthiĩ kũgũra nguo, onokorwo nĩ ringanisha, favor ya Ngai ĩgakuma thutha, andũ magakũria ici ũrutĩte kũ. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, ona wagi-inĩ waku-rĩ, kĩrĩa kĩnini ũrona gĩa kũrĩa-rĩ, Ngai agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, andũ magakũragia kaĩ wandĩkirwo kũ. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, o harĩa ũrĩmagia-rĩ, ũrabatara kũmũtungata na ngoro theru, nake Ngai agakũhe favor gwaku gũgatherema. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkagĩra tene mũno na tũgakoma tũrĩ acerere. No favor ya Ngai yanjĩrĩria kwarĩrĩria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkwagĩrĩra nĩ tondũ tũtungataga Ngai mũnene. Bwana asifiwe. Daudi nĩ ataũkĩtwo nĩ thiri ĩno, na nĩkĩo ihoya rĩake harĩ Psalms 51 rĩarĩ rĩmwe, Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Bwana asifiwe. Mũthamaki warĩ na indo ciothe, mũndũ mũtongu kũna, no ngoro yake yarĩ o kwĩnyihia na kwenda kũnyitanĩra na Mwathani. Ithuĩ-rĩ, tũtete kĩ? Nĩ kĩ gĩtũmaga twage kwĩyarĩrĩria na Ngai ũyũ tũgĩe na kĩgongona kĩega nake? Bwana asifiwe. Kĩgongona kĩna thogora-rĩ, nĩ kĩgongona kĩega. Kĩgongona gĩtarĩ na thogora gĩtikũcokagĩria macokio mega, kĩndũ ũtanogeire. Ona nĩ mũĩ ũngĩnengera mũndũ mbeca na ndanogeire, mũndũ ũcio agũthiĩ acihurunje ona ndangĩigithia, nĩguo kana tiguo? No kĩndũ mũndũ athithinĩire nĩ aĩ ũigĩrĩrĩki wakĩo. Daudi nĩ oĩ thogora wake, na thogora witũ ũheanĩtwo nĩ Kristo. God deserves the best because he gave the best. Ngai nĩ arabatara tũmũtungate na ũrĩa wothe tũngĩhota, na hinya witũ wothe, na meciria maitũ mothe. Nĩ endete indo iria njega, onake atũheire kĩndũ kĩrĩa kĩega. Atũheire mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo oke akue nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku. Agĩgũthura we ũtũre ũmũtungatagĩra nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩkĩo tũrũagĩrĩra haro citũ, ti tondũ nĩ twagĩrĩire mũno, o nĩ ũndũ wa favor yake na gũtwenda agatũcokia wega-inĩ wake. Nakĩo kĩgongona, a costless altar produces shallow devotion. Kĩgongona nakĩo kĩna thogora, a costly altar reflects genuine repentance. Kĩgongona kĩna thogora. Daudi akiuga nĩ njũĩ nĩ ũrahe mũgũnda ũyũ, nĩ ũrahe ndegwa thĩnje, nĩ ũkũhe nginya ngũ, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngũcigũra thogora wacio wa ihinda rĩrĩ. Onokorwo nĩ ploti maguta maguta, thogora waguo, the real value nĩguo ngũrĩha, nĩguo njigue nĩ ndarutĩra Ngai igongona, onake one kwĩrutanĩria gwakwa. Bwana asifiwe. Rekei ngoro citũ cihĩahĩage nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Mwathani. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ kĩratuonia atĩrĩrĩ, kĩgongona rĩ nĩ handũ harĩa hake, handũ tũrona na maitho. No mbuku ya Roma in the New Testament ĩratuonia kĩgongona rĩ nĩ ngoro ya Mũkristiano. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte nguo thaka mũno, no ngoro yaku ndĩragocithia Jehova, ũraruta wĩra wa tũhũ. No ũhenie andũ mĩthiĩre yaku yothe, no Ngai athuthuragia ngoro citũ. Bwana asifiwe. No ũthiĩ ũgĩtuaga ũrĩa wĩ mwega, no Ngai athuthuragia ngoro cia citũ Akristiano. Rekei ngoro citũ ciikarage cirĩ theru, cikĩhĩahĩaga nĩ mwaki wa kĩgongona, o tũkĩĩriragĩria gwakĩra Ngai kĩgongona, nĩguo tũtaũkwo nĩ ũndũ wa hinya wake na ũkaru wake. Kĩgongona-rĩ, nĩ kũrĩ Akristiano kana ndungata cia Ngai ciataũkĩirwo ũhoro wa hinya wa kĩgongona kĩrĩkanĩro-inĩ. No mwene ũcio twathoma Daudi, we augire ndangĩrutĩra Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. Na magongona marĩa mena thogora nĩ moyaga mahinda maitũ. Nĩ twĩkoraga tũkĩhũthĩra mathaa maitũ o nĩguo twĩgocithie Mwathani. Na rĩrĩa tũikarĩte gũkũ service-inĩ, rĩngĩ tũka extend hanini, ti gĩthaa tũrate, tũtirĩ gũkũ tondũ twĩ idle, no twĩ haha kũhotha mathaa maitũ na mahinda maitũ. Bwana asifiwe. Rekei twĩhothage na indo iria twĩ nacio, na mathaa maitũ, na iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio, tũtũre tũmũgocithagia tondũ nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe. Ndungata iria ciataũkĩtwo ũhoro wa kĩgongona nĩ ta Daudi akĩruta kĩgongona kĩna thogora. Ibrahimu nake rĩ akĩruta kĩgongona kĩa goro, o mwana ũrĩa tu erĩirwo nĩ Ngai, o mwana wake wa kĩĩranĩro, ũcio nĩwe aathiire kũrutĩra Ngai igongona. No Ngai atanarutĩrwo igongona rĩa mwana wake Isaka, akĩmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ, igongona rĩna thogora. Bwana asifiwe. Mũcio ũngĩ nĩ Musa. Musa akĩruta rĩake igongona nĩ tondũ rĩrĩ arereirwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki, nĩ mũrũĩ ũrĩa athire na akĩoywo na akĩrererwo nyũmba ya mũthamaki. Akĩĩra kũu, akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa areragĩrwo State House, akĩenda gũthiĩ mũtũrĩre-inĩ wa kawaida, aikaranie na andũ arĩa maragirĩka nĩguo ahingie wendi wa Ngai, gũkũũra Aisiraeli ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe. Igongona rĩna thogora rĩtirutagwo nĩ mũndũ o ũguo, rĩrutagwo nĩ mũndũ ũmenyanĩte na Ngai. Rĩtirutagwo nĩ mũkristiano wa Sunday, rĩrutagwo nĩ mũkristiano wa mahinda mothe. Rĩtirutagwo nĩ mũkristiano wa mũthenya, rĩrutagwo nĩ mũkristiano ũrĩa mũtheru ngoro mũthenya ona ũtukũ. Igongona rĩna thogora. Elija rĩ Akĩruta igongona rĩna thogora. Rĩrĩa arutire igongona agĩconorithia anabii a Baali. Bwana asifiwe. Akĩriski mũtũrĩre wake atĩ no oragwo nĩ mũthamaki Ahabu, ona anabii a Baali no mamũgere ngero, no igongona akĩruta rĩa goro, akĩonania nĩ kaba tũtungatagĩre Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Akĩrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake. Mũtumia wa ndigwa wa Zarefethi akĩheana kamũtu karĩa gatigarĩte ka mũico, akĩrugĩra ndungata ya Ngai Elija, atekwenda kũmenya mwana wake rĩ ekũrĩa kĩĩ kĩngĩ kamũtu kau gathira. No Ngai agĩũka na njĩra ciake, kĩrathimo gĩkiura gwake. Bwana asifiwe. O nĩ ũndũ wa kũruta kĩgongona kĩna thogora. Mĩrĩ wa Bethany rĩ, nĩ mũkũririkana akĩtumũra cuba ya maguta ma goro, na to kũhingũra ahingũrire, nĩ kũmĩũraga amĩũragire nĩguo athambie magũrũ ma Jesu na maguta marĩ ma goro mũno. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra maguta macio rĩ marĩ ta mamũcara wa mwaka mũgima, na akĩhura magũrũ ma Jesu na njuĩrĩ yake, njuĩrĩ yarĩ thaka mũno. Kĩgongona kĩna thogora, na gĩtirutagwo nĩ mũndũ oro ũguo, kĩrutagwo nĩ mũndũ ũĩ nũ aratungata. Kĩgongona kĩna thogora rĩ gĩtirutagwo oro ũguo. Bwana asifiwe. Kĩrutagwo nĩ mũndũ ũramenya nũ aratungata, kĩrutagwo nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo Kristo nũ mũtũrĩre-inĩ wake, kĩrutagwo nĩ mũndũ ũĩ haro iria Ngai akũrũĩrĩire kuma rĩrĩa twarĩ anini. Andũ nĩ aingĩ mũno marutire magongona mena thogora, no wa mũico nĩ Jesu Kristo, akĩhotha muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nani, akĩhotha tu muoyo wake. Kristo mwana wa Ngai agĩũka akue ta mũndũ wa thĩ, akĩhonania tũkĩmuonaga, agĩtũhe irio twahũta, akĩhonia cionje, akĩhonia citaigua na tumumu, na rĩa mũico tũkĩmũraga twaremwo nĩ gũtaũkwo ũcio nũ. Na rĩkorwo no rĩkorwo rĩrĩ ihoya ritũ a Kristiano, Ngai reke ngorwo na kĩgongona kĩega nawe Mwathani, reke ngoro yakwa ĩtuĩke kĩgongona ĩtũre ĩgũkumagia. Menyerera ngoro yakwa Mwathani, ĩtũre ĩthingataga thayũ. Menyerera ngoro yakwa Mwathani, ĩtũre ĩmenyete nũ ndĩratungata, nĩ tondũ ona ingĩtungata kanitha-inĩ na Kristo akorwo ndarĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kwĩnogia ndĩrenogia. Ona ingĩringithia kĩgoco haha wega mũno na Kristo akorwo ndarĩ thĩinĩ wakwa, no ndũmbũrũ ndĩraina nĩ dash. Bwana asifiwe. Ona ingĩhunjia mathaa maingĩ na Kristo akorwo ndarĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ inegene ndĩraringia. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgiginyanĩte mahinda maingĩ, no rekei tũhothere Mwathani witũ ngoro citũ. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tũtigekage nĩguo twĩgĩre na ngumo, no ĩndĩ twĩkage tũgocithie Mwathani, agatuĩka wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Kĩgongona kĩa ũmũthĩ nĩ ngoro ya Mũkristiano. Ta korwo nĩ tũgondu tũthĩnjaga, ndiũĩ ũngĩthĩnjĩte tũgondu tũigana kuma rĩrĩa waciarirwo nĩguo ũrute igongona rĩa kuoherwo mehia. No Kristo agĩtuĩka igongona rĩmwe na rĩa final. Bwana asifiwe. Tũtũre tũtĩagĩra ũhoro wa ũhonokio wake, tũtũre twĩtĩagĩra ũhoro wa goro wa thakame yake ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩguo niĩ nawe tuoherwo mehia, tũtigĩtigane na mehia, tũtigĩtherie ngoro citũ, tũtigĩtue ngoro citũ cituĩke kĩgongona, tũgocithagie Mwathani, tũtekwenda kũmenya nũ ũratũgana, nũ ũtegũtũgana. Mũndũ ageteithia na kĩ? Agĩte ngumo yothe, thĩ yothe ĩgĩkũgoca ĩkiugaga nowe, no ngoro yaku ndĩtanĩtio na Kristo. Ũkeguna na kĩ? Wĩna mĩgũnda mĩingĩ na mburoti iria ingĩ na makari, no ngoro yaku ndĩtanĩtie na Kristo. Wĩteithagia na kĩ? Rĩrĩa ũramenya mũtũrĩre waku ndũnengerete Kristo atongorie maica maku, na arĩkorwo no tũhothe ngoro citũ cituĩke kĩgongona gĩa Kristo, nĩguo arĩa twarutithania nao wĩra rĩ monage Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nĩguo rĩrĩa tũrarera ciana mĩciĩ rĩ cionage Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nĩguo arĩa tũrathiĩ nao kanitha-inĩ rĩ monage Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Rũgamai na igũrũ. Nĩ ngwenda tũhoe ihoya rĩrĩ rĩa kwĩra Mwathani, nĩ ngwenda ũtue ngoro yakwa ĩtuĩke kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ nyumĩte nja ya wega waku ihinda inene, nĩ ngwĩhĩtĩirie na njĩra nyingĩ Mwathani. Rĩmwe nĩ hunjagĩrio kiugo ngaigua nĩ kĩahutia na ndathiĩ thikũ igĩrĩ ngacokerera mehia makwa. Nĩ ngwenda Mwathani tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe, reke ngũrutagĩra igongona rĩna goro kuma ngoro-inĩ wakwa thĩinĩ, kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ. Gitagĩra ngoro yakwa Mwathani, nĩ tondũ mahĩndĩ nĩ waheire maingĩ, njuĩrĩ nĩ waheire nyingĩ, no ngoro waheire o ĩmwe. Ndeithia ngũgocithagia nayo Mwathani, ona ingĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩa mendetwo nĩ mũndũ, ngoro yakwa ĩkũgocithagie na ĩgũkumagie ũrĩ igũrũ. Wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie, ũhingĩrie irĩkanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno, nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia, nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu. We mwaki wa nyũmba njakũhoya njakĩreno, tondũ ciakwĩrakĩra no irĩ momoka. Rĩu o ta Danieli ndoiga ndigwĩtukania, ici nyama ndikũrĩa wona cianora, ndathura ndĩage mboga na nĩ njũĩ nĩ ngũtũra. Ikeno ici na mĩago ĩno kaba ikare ũnjigane. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, Ngoro citũ marutaga watu mũthenya na kũrĩa ũtukũ Ngai. We mwaki wa nyũmba njakũhoya Twagĩrĩire kũgocwo na gũtungatĩrwo Mwathani. Ciakwĩakĩra no irĩ momoka. Ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ. We mũthundũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera gĩakwa, tondũ ciakwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, Ngoro yakwa no ĩmwe Mwathani, na iria gũkumagia na ngoro ĩno Ngai marutaga watu. Mwathani nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. We mwaki wa nyũmba njakũhoya njakĩre ciakwĩakĩra no irĩ momoka. Mwathani nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai, nĩ aingĩ twaciaranĩirwo nao hamwe nĩ cionje Ngai, arĩa angĩ nĩ maratathi marongania taũni-inĩ Mwathani, no no ũtũtuĩte matigari maku Ngai, ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani mwega. Amwe aitũ manahatwo nĩ korona na magĩthiĩ Ngai, amwe nĩ mahatĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ Ngai, Arĩa angĩ nĩ macemanĩtie na accident cia mĩthemba ngũrani, no ĩndĩ nĩ ũtũrĩrĩire Mwathani, nĩ ũtũtuĩte matigaru maku Ngai. Nĩkĩo mũthĩ twĩho muoyo Ngai, tũrahage mawĩko maku. Rathima ngoro citũ Mwathani, tũteithie tũgwakĩre kĩgongona gĩtheru Ngai. Reke ngoro citũ cikũgocithagie Mwathani, gwĩ gĩkeno na gwĩ kĩeha Mwathani, ngoro citũ citaũkwo nũ tũratungata. Ona rĩrĩa thĩ yaikara ũrĩa ĩikarĩte Mwathani, ngoro citũ citaũkwo nĩwe Kristo. Ona kwagĩa na morutani maingĩ Mwathani, marĩtũruta na njĩra ngũrani ngũrani, tũrũgame na ũrutani waku Ngai wa gũkũrana kĩgongona gĩtheru nĩwe Kristo. Tũro tũnyitĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Ona nĩ ũndũ wa ciana citũ Jehova Ngai, ti ũrĩa tũĩ kũrera Mwathani, no kuoete tha ciaku Ngai, hau makinyĩtie nĩ tuonete guoko gwaku Ngai. Arĩa maracaria mawĩra, kĩgongona gĩtheru nĩ ũkũmonekanĩra. Arĩa marenda kwambia mĩciĩ nĩ ũkũmonekanĩra Mwathani. Rathima aciari aitũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa maithori marĩa marĩraga, arĩa mamwe matangĩhota kwĩra ciana ciao Ngai. Cemania na mabataro ma aciari aya Jehova Ngai, monekere Mwathani mwega. Ririkana kawega mana gwĩkĩra Ngai, ririkana ũtungata mana gũtungatĩra Mwathani, ririkana kũndũ mana kũrĩrĩra Mwathani mwega, ririkana marutwo na turia nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Ngai, ririkana wĩheani twanaheana nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ririkana mathaa twanaheana o nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Ndwakoya Mwathani, nĩ tũgũgũtungata twĩrutĩire na ngoro citũ, no ihoya ritũ twĩ ta PCA ya Karatina Ngai, tũteithie tũtikainũke moko matheri Ngai, ndũkana tũtigie ũtheri Mwathani. Nĩ ũĩ o mũndũ kĩrĩa kĩrĩa gĩkũhoyaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ ũĩ ngoro citũ ũrĩa citariĩ Mwathani mwega, nĩ ũĩ mĩciĩ itũ ũrĩa ĩtariĩ Ngai, nĩ ũĩ arĩa matuonaga ta tũtarĩ kĩene Ngai, nĩ ũĩ arĩa matahotaga kwambararia arĩa matarĩ na ngumo Mwathani, nĩ ũĩ gũthĩnĩka gwitũ Mwathani, nĩ ũĩ maithori maitũ Jehova Ngai, nĩ ũĩ gũthinĩkanio gwitũ Ngai. We nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ aku Mwathani. Igua kĩrĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, na ũtuĩke wa gũtũcokeria mahoya maitũ Mwathani. Nĩ tũrĩũkaga nyũmba-inĩ yaku twĩna agenda, tũtirĩũkaga tu no tondũ nĩ kiumia Mwathani. Nawe cemanagia na mabataro maitũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ watũruta ũhoro wa kĩgongona Mwathani. Tene nĩ gwakagwo igongona cia mahiga na kĩrĩa kĩngĩ Ngai, no ũmũthĩ tũteithie Mwathani, tũgwakĩra igongona ngoro-inĩ citũ Mwathani. Ngoro citũ cikũgocithagia Mwathani, tũkũgocithagia na mĩthiĩre itũ, tũkũgocithagia na meciria maitũ Ngai, tũkũgocithagia na ũrĩa tũraiguanĩra tha, tũkũgocithagia na ũrĩa tũracayanĩra, tũkũgocithagia na ũrĩa tũranyitana moko Mwathani. Twehererie roho wa ũhinga nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũkwenda rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ nayo Mwathani, twagwĩta ũgatuĩka wa gũtũigua Mwathani. Twehererie gũkorwo na maica merĩ Mwathani, maica 50-50 ma Kristiano Ngai. Tũteithie gũkwĩhoka o we kĩgongona gĩtheru Mwathani. Tũteithie tũtikanehoke arĩa magũthũire, tũteithie tũtikanehoke mĩthaiga, tũtikanehoke arĩa mena hinya, tũtikanehoke arĩa angĩ Mwathani, no ĩndĩ tũkwĩhokage we watũmbire. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũtũra twĩnyihĩtie mbere yaku Mwathani, tũgũtũra tũgũtungatĩire Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũhingũra maitho maitũ ma ngoro, tũgataũkwo nũ tũratungata. Tũteithie Mwathani, no tũrĩa tũrũagĩrĩra tũrũgamie wega, nĩ tondũ ũngĩaga gũtũnyita Mwathani, tũtingĩhota, tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe. Wanatũtongoria Mwathani, ona ihinda rĩrĩ ndũgatũtige. Twahoya gũtũra tũnyitĩte guoko nĩwe Mwathani. Ũngĩeherio thĩinĩ witũ Mwathani, nĩ gũthira tũngĩthira. Ũngĩeherio Jehova Ngai, ona taito icio twĩtagwo tũtingĩtĩka Mwathani, ona kĩrĩa twĩ nakĩo tũtingĩkorwo nakĩo Mwathani. Tũnyite guoko Mwathani, na ndũkananogio nĩ ithuĩ. Nyitana guoko nũgamia wega, nĩguo nyone mwene maũndũ mothe nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Mwathani werire Samueli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo Twĩnyihĩtie Mwathani witũ, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩ arathime. Nĩ thank you mũno Evangelist Samuel nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra nene ũguo. Rekei tũmũ appreciate o rĩngĩ. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya iheo iria tũreheire Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Macharia. Niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩire, nĩarĩndugaga na akandathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera. Kĩrĩa Mwathani ahete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera. Nyendaga kũhoyaga o ngirĩrĩirie, njetagĩrĩra itegũtherũka, na nĩnginyagĩrio marĩa ndahoya na The way you are. Oka ũrĩa ũtarĩ. Ũtarĩ aki aki akĩnjĩta. Kaĩ mũtoĩ? Akĩnjĩta. Akini kamũĩ na Gĩthweri. Nitaitika, nitafanya kazi. No rĩu nĩwetirwo na ũgĩtĩka. Nĩanjĩtire na ngĩtĩka. Ĩ tondũ no ũgĩtagwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ndwagĩtirwo na ũgĩtĩka. Arũme nĩ acio. Kandi ndigũkĩmeta. Oh, arĩa maikarĩte thĩ na mena kandi sorry. Akorwo wĩna kandi ndũgoke Bwana Martin na acio angĩ nĩ sorry nĩ gũkĩmũtukania kidogo. Akorwo wĩna kandi nĩ baadaye. Njaga nĩ acokia yake na 4,000 ndakũrũgama rĩngĩ. Twambe tũnganie aya nĩgetha twĩte acio angĩ tiguo. Haya, menjaga timũ cigana? 3,000 menjaga timũ. Thank you very much. Bwana Martin watigio nĩ au? Oh, 2,000 cia Martin Gacoka na 1,000 ya Shadrack our head teacher. Ma, Bwana Kĩmani ahetwo kandi na cokie na 3,000. Bwana Maina nĩ ciringi 3,000. Na ũcio nĩ mwega. We. Nĩ ũgũthekia. Jadieli 1,500, sorry. Nĩ mwaki ũkwambĩte gũthekia. Bwana Kĩmĩrũ nĩ ciringi 3,000. Kĩmarũ. Twe? 1,700 makofi. Elder Kuria 2,000, Dr. Gujiri, 4,000 Dr. Gujiri, na Elder Gacheru 3,000, our evangelist Peterson. Ladies, ukai. Nĩgetha tũrigie na arĩa mena kandi, men. Twambere na kwaya to kũhũra hĩ na kũinaga. Na mũhunjia witũ nĩ agũikĩria patron 2,000, patron thiĩ hau ũikĩrio. Na ũrehe message ĩyo, haya. Kwaya to kũinaga, mũkĩhumbagwo wega andũ moka, rĩu nĩ hĩndĩ yanyu ya kũruta. Ũrehe imbia ndinamuona na nguo icio. Na mũtikahenanie mbere ya kanitha ĩ, tiga wagacaigua nyonire. Mũtikahenanie mbere ya Ngai. Kwaya, ĩtagwo praise team. Ministry. Nĩ mũrutire? Ladies gĩũkei. Rĩu nĩ ũkũmambĩrĩria. Treasurer wa kanitha. Nĩ ũigaga mbeca, mũndũ ũigaga mbeca na akoragwo na mbia, amba kĩondo. Na mũkĩhĩkahĩke tafadhali. Hĩndĩ yanyu nĩ ĩrĩkinywo na inyuĩ mwende kũnyitĩrĩrwo. Cianyu itiragwetwo, by the way, ũkai mũikie hau. Nĩ mũgwĩtigagĩra gũkĩgwetwo. No kũndiropu. Na nĩ tũramũrora. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu rĩakinya. Ũkai mũnyitĩrĩre PCMF. Mũhunjia nĩ aikirie treasurer Charles Njogu 2,000. Nĩ waciona? Very good. Thank you mũno, ladies. Cia wakristo nĩcio icio na nĩcio ikio hau nĩ Elder Esther. Eni atumia nĩ mwega nĩ kũnyitĩrĩra PCMF. Nĩ mũramenya no inyuĩ mũratũrehera imwana ici igimario. Ciana icio nĩ cianyu. Na nĩ marenda gwĩka project ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Ĩ nĩ ĩrĩkũ major, by the way? To kũgimaria. No nginya muoye kampwati kamwe. PCMF, mwena ũyũ wothe mũhake rangi. Na ũyũ ũngĩ. Ĩni. Project, we, project yuma ĩrĩkũ? I want to know the one project. Secretary, project ĩmwe nĩ ĩrĩkũ? To ceci, nginya 100,000 mwĩtĩtio, nĩguo? Ũka. Ceci nĩ 200,000. Icio ingĩ mwenda gũtwara kũ? Marenda gwĩkĩra modern gate. Are we together? A modern gate. Atĩ ya magũrũ mũndũ arĩthiaga agaithiũrũrũka agatarwo, nayo ya ngari hakorwo na gate cigana, ndakuongerera project ĩngĩ. Gate cigana? Igĩrĩ. Ĩmwe mwena ũrĩa ya kũingĩrĩra na ĩrĩa ĩngĩ ya kumĩra mwena ũrĩa. So that we avoid that congestion harĩa andũ atĩ mũndũ nĩ arenda kũingĩra, nĩ ngari nĩ ihinganĩrire. Ũcio nĩ ũndũ ũgũkĩrema? Ĩni, gate ĩmwe nĩ harĩ tũtũrenge harĩa, maũndũ modern gate. Na ĩna canopy igũrũ, mũndũ atige kurĩrwo hau akĩhingũra. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũcoke mwĩkĩre tũnyamũ twa kũhura ira, andũ makahuragĩrwo iratũ harĩa maingĩra, matige kũingĩria ndoro kanitha. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ageni, mũcemi, tũgĩcoka coke. Sorry. Ĩ nĩ kĩ kĩngĩ arũme aya nĩ aingĩ mũno nambai mwĩke macio nĩ tũgũcoka tũmenye nĩ marĩkũ. Ageni all PCMF officials nĩtugire Mr. Karũmba Irũngũ, Mr. Karũmba akwa arĩ kuo, Mr. Menja Gatimũ Mwai nĩ okire, Mr. Martin Mũgo, Martin Mũgo nĩ hĩndĩ okĩte rĩu, kanyita haha nyambe nyamũkĩre cia Martin, arũmĩrĩrwo nĩ Jackson Ndegwa, Nery Mũriũki, Fresco Bogo and Catherine Bible. Mr. Karumba 5000 Bwana Martin na ndunogaga Martin nĩ gwĩtwo wetwo na gũkũ getwo na gũkũ nĩ ũrĩracimagwo nĩ Ngai nĩ cigana nĩ 10,000 ngiri hau hau ti hega hũrũrwo makobi na harĩ ingĩ aretha cia mũrata wake Magunado supermarket arĩ na chain ta 50 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya 10,000 ciĩkũ ũka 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 na ĩno rũgama haha ĩĩ tũma njoyage ingĩ nĩ ngũrũthĩrĩria ũka mũthuri Mr. Ruheni 5,000 makofi ahũrwo rũhĩ. Ehe. Nĩ cia Jackson nĩnyonire andĩka mitandao-inĩ kĩroko nĩ atuwici wega mũno PCMF yothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya 8,000 nĩ cia kũgana cia Jackson cia Jackson ya mũthuri wake 8,000 makofi githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega Nery Mũriũki nĩ Nery ũrĩa njũĩ kũthi ndikũmwonete aikarĩte harĩa Nery wa chairman wa PCMF ĩ Charles Wambũgũ ĩ Charles Wambũgũ na cia kũruta Charles Wambũgũ icio cia kũruta ndũgũkĩreheire kaci nĩ njega nĩ njega nĩ njega thank you mũthuri asante sana Magunado Superma Superma ithe ti wega ũguo na gũtambũrũkia ũguo mũndũ ũcio nĩ akũrathimwo oro harĩa arĩ mũthuri ũcio akinyĩrio ngatho citũ Nery agĩũkaga tũingĩre kũrĩ Fies Furu Furu gathoma haha mũcemi Furu Jesio Mbogo Furu Mbogo Furu Cesio Mbogo ama Fregio Mbogo Mr. Mbogo Furu Jesio Catherine wa Bible ndũke nĩũthondekete Bible nyingĩ rĩu atigaga gũtũma na athiĩ ũkĩmuonete hau andũ nĩ macoraga mũndũ nĩ acoraga ageka ta ũguo nĩ atũmana na 2,000 makobi na ũhoro ũcio nĩ mwega Nery agĩũkaga na Fresh agĩũkaga Shadrack nĩ atũmanire Mrs. Margaret Gitonga rĩu aya Ngai atigire mathikĩrĩirie gũkũ rĩ Ngai angĩoka ta rĩu mangĩthiĩ matu-inĩ straight tondũ nginya nĩ wathĩki kaĩ atangĩoka ta rĩu tũthiĩ aya kaĩ mwamaka tondũ tũtirathiĩ na ihenya Margaret Gitonga mũndũ ũgĩkorwo atũmĩtwo nĩ Watson Werũ current MCA mũndũ ũgĩkorwo atũmĩtwo nĩ Honorable Solomon mũndũ ũgĩkorwo atũmĩtwo nĩ Reverend Wilson Maina ndigathoma rĩtwa haha mũcoke gũthiĩ mũnjĩre atĩ tiguo nĩ mũramwĩrĩte haya ndagĩcia nĩ agũikia Charles Munja nĩ okire hĩndĩ ya gĩthũngũ Joseph Mageria Joseph Mageria haya amwe nĩ metĩkĩrĩte nĩ okĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ ũcio ndagũkĩte amwe nĩ metĩkĩrĩte kana no kwandĩka Mr. George Murage okĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ isn't it Mr. Sami Kihara nĩ okire hĩndĩ ya gĩthũngũ Mr. Peter Maina nĩ okire hĩndĩ ya gĩthũngũ Mr. Peter Dugi aspiring MCA Mr. Dugi Mr. Peter Kimani nĩ woka Mr. James Ngari nĩ etagwo Leo Leo nĩ kĩwĩra athondekaga mĩtoka breki na maguta ma breki na kĩngĩ kĩngĩ na kwendia magũrũ ĩĩ mbia ciaku nĩ cigana 5,000 nĩ cianagĩrĩrwo icio nĩ njega tiga kuona ta itarĩ nyingĩ aheherera gũtũ-inĩ Bwana Leo nĩendagia indo icio ndamwĩra harĩa na mũndũ na ngari agũre waipa ta rĩu kwĩna mbura na indo ta icio harĩa hake nja o haha nja endagĩria haha nja Jackson Ndirango nĩ agũkĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ. Susan Gatinyaĩra. Susan Gakenia nĩ gũkinyĩrĩrwo. Susan Gakenia nĩ agũkĩte. Ken Maina, Eric Muthoni, coke nĩ magũkĩte. Ndĩ hakuhĩ kũrĩkia mathire. Mr. Simon Mwangi wa ngasi, endagia ngasi. Yeah. Ciĩkĩinĩ. Ehe. Oh, nĩ agũkĩte acoka agĩciĩ na rĩu nĩ agũgĩtũmanĩte na cigana 5,000. Ũcio wendagia gas, Mr. Simon Mwangi wa gas, nĩ ahũrĩrwo makobi wega biũ. No ũhoro ũcio nĩ mwega wa longu, ndũngĩhutia rũĩ wa longu karũhĩ karũhĩ kamwe. Tauga ũ John Ruheni nĩwe tauga no Ephraim, Ephraim Muriuki, Mr. Ephraim Muriuki nĩ wa gakuhĩ Ephraim Muriuki rĩu rũgama haha na mbahaca icio ciothe kĩnjĩraga Ephraim Muriuki 5000 Reke nĩngũkinyĩrĩra enda gũthiĩ na raini tũtikae kũhĩngĩrĩcania. Mr. Muriuki Givoini 2000. Mrs. Margaret Warenga. Eh? We ndikũĩ nĩguo wĩtagwo we. Na karĩ nĩguo wĩtagwo? O nĩ gũtũmwo? Oh, na nĩ ngũrigĩtwo. Margaret Warenga 5000 nĩ agũtũmĩte nyina wa Ngarĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nerĩ ũrĩa ndangĩanĩrĩra haha na ndũngĩũka. Nĩguo ndũkũiguaga. Oh, okay, sawa. Tukuohere. Ah, no akĩoherwo. Haya, nĩ arĩ Mũriũki 3000 makobi. Ĩĩ, reke, reke. Tũthome. Nĩgetha tũhonokie mahinda. Mr. Robert Nyaga. Arĩ hau M-Pesa-inĩ. Mr. Robert Nyaga. Honorable githĩ nĩ okire? Honorable Anita. Honorable Anita Thũmbĩ. Ũcio nĩ aspiring nĩ MCA, ĩtiguo? Na nĩ women rep wa kũrĩa. Enda gũtuĩka ruta ruta mbia ciake. Bado nĩ gũtirĩ mbeca arutĩte. Ndĩciho ndĩrenda ũnyite haha. Ici, ti icio ĩ. Kana nĩ cio ici? Mene. Ngoreke, ngoreke. Ici kana ici? Ai, icio ĩ. Nĩ ithathatũ? Ĩĩ, nĩcio, sorry. Ĩĩ. Anita, Anita Thumbi aretwo Maitũ Digital nĩ arenda gũtuĩka women rep na nĩ atũmire 6,000 nĩcio icio. Asante, thank you very much. Kengirĩkie na icio rĩmwe nĩgetha karatathi gaka kehere. Na kwĩna woman rep wa Nyeri County nake nĩ atũmire 5,000 na nĩ ngwĩkĩrĩire nĩguo nĩ ũcionire 5,000 ahũrĩrwo makobi na ndanogaga maitũ ũcio oetwo ndanogaga koguo na hagĩa ngurubu ĩngĩ ĩna kiumia ĩmwĩte nĩ agũka. Another group that is coming amwĩte nĩ agũka. Nĩ maitũ mwega. Na twĩna mũgeni ũngĩ haha wĩtagwo Mr. Dumia no ndarĩ kuo nĩ athiĩ mũcemanio na nĩ ũracĩa kũrĩa Nyĩrĩ Ibis. Niĩ ndihenanagia o ũrĩa anjĩrire noguo nguga. Athiĩ Nyĩrĩ mũkawa wĩtagwo Ibis mũcemanio nĩwe ũracĩa na nĩ atiga ciringi 10,000. Tarora kana nĩcio ici. Ti ciothe. Icio. Nĩ 10. Ĩkĩra haha. Na he mũndũ ũmũneire mbia ndanamenya nũ atĩ ongerere ciringi 500 icio. Ĩkĩra hau. Gaka nĩ twarĩkia nako. Anita Thumbi, God bless you. Women rep, Mr. Dumia, God bless you. Aha. Dr. Peter Gachunje nĩ okire. Mr. Peter Delitu nĩ okire. Mr. Daniel Lohara nĩ okire. Mr. Martin Kiruthu ndarĩ kuo. Mr. Patrick Kinyua rĩu nĩho agũkĩra akorwo ndarĩ kuo Susan. Kana oh, no nĩokire nĩokire. Ah, sorry, ũkĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ. Dr. Mũrĩithi nĩokire hĩndĩ ya gĩthũngũ. Mr. Humphrey Mwangi, Mr. Humphrey Mwangi, na mũtigathiĩ kwĩna irio, mũtigathiĩ kwĩna irio. Oh, no ũyũ Humphrey Mwangi cigana? Humphrey Mwangi 5,000, makofi. David wa Mbugu nĩwe wĩtagwo ũũ? Oh. Nĩ ũtũmanĩte? Oh, ma Mr. David wa Mbugu ahoro makofi 1 2 3 kakuje. Arũgamĩrĩirwo Mr. David wa Mbugu nĩ andũ ake nĩguo ndĩreciria ũrĩa wagĩkorwo. Ĩĩ. Haya, ni Mr. David wa Mbugu 5000 na nĩ wamongerera na nĩ amongerera 1,000 ithe hawa tikĩrĩ hega. Asante sana nĩ ũndũ wa gwathĩka. Ngai aromũrathima na maũndũ marĩa mũrakĩhoya Ngai amũkinyanĩrie. Honorable wa Mumbi, angĩkorwo he mũndũ ũtũmĩtwo nĩ our current MP no agĩũke atikĩrĩ rĩu tũgwĩtia ũ mbeca na andũ nĩ mathira. Oh, ũka ndagĩtarĩ. Aya, ona niĩ rĩ. Kariuki, ĩ nĩ atĩa na inyuĩ? Cigana? 5,000 Mr. Kariuki, asante sana. Nacio ici ĩni, rĩu kaĩ na inyuĩ mũraruta wĩra atĩ? Nĩ cigana ici wa Majori? 5,000 makofi. Rĩu eko ma ndũnandĩkwo haha Kalistine na wĩna mbia mũhuko na nĩũramenya nĩ ũretĩtwo tondũ mũndũ no wakũhĩtia, mũndũ no akĩhĩtie rĩ, ĩtĩkĩra gũka tondũ no twage gũkũririkana niĩ. Ĩtĩkĩra tu gũka to acio merutĩra ndũgakũinũka nacio tondũ no cikũra. Ukienda nazo ama utakuta marafiki mkule siche. Ici nĩ cia mũgeni tũretĩte ũretwo twahete kandi aretwo Elder Gabriel Wainaina 5000. Nĩ kandi. Ndũ angĩ mũkanjĩra ndĩ mũgeni tikũnjĩte he kandi. Thank you very much. Mrs. Kenyesha 1500 ciĩkũ? Mũikĩrie rĩu na ũcio ũngĩ. Matano wa Petty Mark ikia tũrĩ o haha. Na ũcio ũngĩ. Ndĩreciria nĩ tũkĩrĩkĩtie. Macaria nĩ athugundwo nĩ Ngai. Ĩĩ ndũgathiĩ nacio tikore. Tũthiĩ tũkarĩe rĩu tũkĩinũkaga. O nĩ cia program. Ũkwendagia wiki. O ciake irĩ haha. Cia Wambu irĩ haha. O. Ciothe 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 kandi na program. Nĩ kandi na nĩ program. Nĩ program. Ĩĩ 9,250. Ta nĩ heo kĩondo. Mbeca ici cikinye 10,000. Tũkinyithia 10,000 rĩu nĩ hĩndĩ Susan ũkĩruta. Ũkũndora mũno. Tũkinyithia 10. Na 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 mũcina. Tũkinyithia nyamũ icio 10,000, matano nĩ mega. Ngai arokũrathima. Kana nĩ makĩria. 200 makofi, 100. Wanjaga. Mũtute, ũgwĩtagwo wĩ mwena ũyũ. Mwetagati mũndũ wĩna kanyamũ nginya ndute akorwo cia betũrũ. Ngari ũthiĩ na ĩmwe ĩmwe ĩngĩ. Tũkinyithie 10. Ruta tu. Ruta tu, one, macio merĩ nĩ mega. Kana nĩ igana. Na nĩguo hatigwo na nyingĩ. Tũkinyithie. Ĩni. Tũkinyithie kandi cia mwara. Niĩ wega nĩ kũmenya na marĩtwa nginya na Jane. Niĩ ndiamũtwarire night out. Na Jane. Ĩni, 9 years ago. Haya. Ĩni. Thank you very much. God bless you. Ũgĩkorwo na kanyamũ ndũgetigĩre gũikia. Ngai haha nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Bamĩrĩ ĩno ndingĩona thimũ harĩa. Ngĩre hau. Kana no cia cumbĩ. Haha nĩ harĩ. Mũtikĩrutangage nĩgetha tũhonokie mahinda tũthiĩ tũgakĩrĩa. Wambu, wambu no kwendia kandi. No kwendia. Ruta kĩrĩa wĩnakĩo. Wa njohi. Mwecia ndimũĩ. Nũ ũngĩ mwena ũyũ? Rĩu nĩ twakĩrĩkia. Ai, Mr. Mugwero ndũngĩũka gũthoma kwene. Kanitha gũkũ coka ya kũruta kĩndũ. Thank you very much. Ah, bwana ĩni, thank you very much. Thank you, mũthuri nĩ akũrutĩra. Ithe ũcio ndũkĩrĩ mwega. Ĩni, na nĩ ũrona mũtumia agĩkorwo na nengera mũthuri, no mũthuri monekaga ta mũthuri waruta. Thiĩ ũhoro ndũkĩrĩ mwega. Ĩni. Ah, ĩni. Ah, wa mũraya. Rĩu haha naho nĩ atĩa? Ah, kĩndenge kĩu nĩ kĩega. Nĩ kĩhotherwo. Ndũkombe hau. Tũrutie haha rĩu twambatĩte. Nĩ ũrutire? Nginya we Nancy. Sorry. Wa maĩ wa o nĩ mũrutire? Wa kĩama itũ? Wa kĩama itũ. No ikia o, ah nĩ weka wega. Nĩ nake no ikia. Ĩni, ndĩmũĩ mũno. Rĩu haha nũ ũkũokoa andũ aya. Akanja ndwĩrutĩre wokoya andũ aya. Ĩĩ. Na maina principal. Eh? Ati tu. Supporter. Ndwokoya andũ aya wakanja. Nĩ ngũkũ mbere. Nĩwona nĩ ndoka haha na ndona mbia. Tiga mũigue magegania ma Ngai. Ndĩmwĩrire inyuĩ no kũina mũraina tiga wagacĩgua nĩ mũhothire. Kia kĩndũ haha. Ndĩmũroraga mũno wa Pakidari. No kũina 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 gwakinya mũhothi mũkainamĩrĩra. We ũrĩa mahiũha komba mbia na covid nĩ yathirire kana nĩ homa. Haha nĩ atĩa mũrenda? Ĩni kamaraini kau mũkĩokoe. Twĩna kĩndũ. Julia, he mbia wĩ. He. Ona ndingĩrora merĩ, Julia ikia mbia icio nĩ mbia. Muga andũ matirĩ mbia, nĩ gũthaka mũthakaga na andũ inyuĩ. Hĩ. Maũndũ marĩa ndonera gũkũ congregation-inĩ nĩ manene. Nyitĩrĩrai nyamũ ici ikinye 10,000. Mũhunjia. Na ũgeithie ũrĩa aca mũchina twathomaga nake yuthi. Crack. Presbyterian crack. O nĩ mũrutire? Ui, sorry. Ituĩke kĩrĩa ĩni wa kĩritũ. Ĩni. Tũiyũrie kĩondo mũkũruta ici kĩa hinya. Nĩ ciathira. We Mwangi, nĩ ũkũhothete? No. Haha no kĩ no kwĩgemia. Nei. Haha ona mũtirĩ na ciana ĩni reke njũke njoe. Maitũ guo arĩ kũ? Tũmwĩtie mbia. Ndũrĩ? Mwĩte etagwo atĩa? What is the name of your mother? Ĩni, thank you very much. Asa, no, kwanja haha ndaheo merĩ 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 merĩ. Na ti ti ona ikia. Ĩni, wa ndagĩtarĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Kagũrũ, toke na nda. Ah, toma chini. We, mũndũ wa kĩrĩa? Nĩ mũtithũkũmaga. Tũma nwamba-inĩ tuone. Mũtũme rĩu. Umeshatuma. Angalia ni ngapi? Umetuma ngapi? Punch. Eh, nĩ njega. Na Ngai amwĩke wega nĩ gũtungata family, kĩ family. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesu. We ũrenda atĩa? Wĩrutĩte gũthiĩ cigana? Nĩ ũkũrutĩte ingĩ? Ngai arokũrathima. Nyita kĩondo gĩkĩ. Nyita hau twambĩrĩrie kũhotha. Ndũrũgame hau, rũgame hau. Ĩni mũikĩrĩrie mũikĩrĩrie nyagũthiĩ mũtĩire. Harĩ supporter wa PCMF ndathiĩ na harĩa ndakora supporter wa PCMF. Tumũgwete rĩtwa kaa tuge wĩ haithuru. Tiga nyone raini ya kĩongo ĩ kana aca. Tũgwĩta rĩtwa kana ah, good, very good. Ithuĩ tũgũtuĩka wathĩki. Support wa PCMF ndathiĩ na hau ũguo ũguo ndona 2000. Makobi thĩ ti hega hau. Ĩni. Wenda kũheo gũsupportwo? Ndũkĩmere ũguo. Ndĩrenda kũmũsapota. Uge magũsapoti. Mũsapoti. Mũndũ ũmwe kana erĩ tu mũtigaconore mũtumia ũcio njikare thĩ. O kamwana kau nĩ ndoka. Mũti hauke mũndũ ũmwe hau tũhoe. Ũrĩa ũrahoithĩrĩirie oke. Mũndũ ũmwe nĩ oka rehe igana. Na angĩ nĩ arehe mũtigae gũcona mũtumia ũyũ. Eh, cia program. Cia o program cia tũciendie cithire. 400 cia program. Mam, aini. Thĩ ndonire Ngai ũrĩa ekaga we rũgama ũrĩa Ngai ekaga magegania. Mwana ũcio nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũhona. Si ũikare ci. Tũkuga atĩa? Program nĩ ciathira? Nĩ ithirire? Ciĩ ha rehe. Ũrainũka na program atĩa we? Rehe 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 rehe. Martin wĩ na program? Ĩkũ? Ĩkũ? Program yake ĩkũ? Ũngĩinũka ũngiuga uma kũ? Merĩ. Mũgarũ wĩna program? Ndũrĩ merĩ. He merĩ. Ĩno nake nĩ ya lady, one lady. Wa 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 ĩkũ? Oh, ndakuga wa Karĩithi. Waga waga tũĩ ndũmwĩtanaga waga wa wa. Oi, rĩu haha nũ Masi wa irimũ 200 program ũngĩinũka ũtarĩ ĩko yaku. Eh, rĩu ndĩna 600 ngĩcoka. Ciaku Martini? Merĩ nĩmo macio. Rehe ciaku. Haha ndĩrauma mũthee. Nĩ ũkũmenya gũka kwene. Gũka kwene. Gũka kwene kanitha rĩrĩa kũrahothwo. Thank you very much. Githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega? He rehe program ingĩ. Mũndũ ethaga ũguo ũkoya ciene ũgaciendia rĩngĩ. Ũru waku nĩ kwaga gũcora na ihenya. Mbeca cia M-Pesa. Robert Mathenge 5000. Samuel Gojiri 2000. Martin Mogo 10000 and Eunice Mwai 500. Nĩ mbura. Oh. Reke twĩhĩke mũkanũre nguo. Jude Muriuki 200 nĩguo. Petmark wa Petmark 500, Mrs. Kengesha 1500 and Eunice Mwai 100. Mũtiuma na indo cia kwendia. Tũngĩka atĩa mbeca cioneke? Sawa. Nĩ ũguo rehe mbeca rĩu. Sorry. Thank you. Reke tũgĩkinyie hau tuge nĩgetha o nĩtũhothire mũhothi wa ndũire. O nĩtũhothire. Oh. Nĩ twarĩkia patron. Thank you very much. Njũĩ maũndũ nĩ magĩthiĩ wega. Thank you, thank you. Tumpigie makofi tafadhali. Deacons arĩa mauma na mũhothi tũke na tũngĩkorwo twĩ na tithers arĩa marĩ na tithe onao moke nĩgetha tũhoe hamwe. Tũrũgame tũkĩhoya. Ũngĩkorwo wĩna tithe no ũke tũ join haha nĩgetha tũhoe. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Asante. Ngai tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩu itheru rĩa Jesu Kristo nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Thengio Mwathani tondũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatwĩka maũndũ manene, ũgatũhe mawĩra ma kũruta na biacara ona mĩgũnda ya kũrĩma. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ kũhĩtũkĩra irathimo icio nĩ ũtũheaga indo iria citũmaga tũtungatĩre mĩtũrĩre ĩno itũ tũratũra gũkũ thĩ, na makĩria ũgatũhe cia kũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku. Nĩkĩo Mwathani na kwĩnyihia kũnene tũrũgamĩte mbere yaku Tũkĩrehe na tũkĩneana ici mwathani cirĩ moko-inĩ maitũ, ona iria cirarutwo kũhĩtũkĩra thimũ, ona iria mwathani manyitĩte cirĩ mbahaca-inĩ irĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, irĩ ngatho ona kana mũhothi wa ndũire. Nĩ tũgũkena mwathani tondũ indo ciothe nĩ ciaku, ithuĩ no gũtũtua tuĩte aramati yacio. Nĩ tũgũkĩenda gũcineana mwathani na kũrĩ we na ngoro cikenete na ngoro cia kwĩnyihia, nĩgetha mwathani ũcirathime na ũciamũkĩre irute wĩra waku, wĩra ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku na wĩra ũngĩendeka. Nacio mwathani iria twatigwo nacio, Ngai mwega, twakũhoya atĩ nĩ ũgũtũhe ũũgĩ, ũmenyo ona ũtaũku wa gũcihũthĩra, nĩgetha itikanatũrute wega-inĩ waku mwathani. Ithuĩ nĩ kũria tũgũkũria atĩ mwathani, moko marĩa tũrutaga wĩra namo, magũrũ marĩa tumagaraga gũthiĩ kũmatha, ũtũrathimĩre cio, nĩgetha Ngai tũhote kuona nyingĩ, mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre, na makĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere na kũrutwo. Thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa arĩa mathĩkĩire kiugo gĩaku atĩ gĩa kũrehaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩ kĩrĩa tuona. Mwathani twakũhoya ũciamũkĩre onacio, ũcirathime Ngai, na kiugo gĩothe warĩtie, kĩrathimo gĩothe warĩtie igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrotuĩka gĩa kũgĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagĩkũhoya mwathani ũtũririkane na ũtwĩke wega, ona arĩa mwathani mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩire makaga, mwathani we wonaga na ũkarathima, twakũhoya ũmonekanĩre na ũmarathime, onao makagĩa na kĩndũ gĩa kwĩgwatĩra hĩndĩ ĩngĩ. Mũthamaki mwega, na rĩu twakinya mũthia wa service, nĩ tũgũcokia ngatho mwathani tondũ wa hau watũkinyia mwathani, na tũgakũhoya atĩ tũkiumagara umagarani hamwe na ithuĩ, ũtũhe ihinda rĩega mwathani, kiumia kĩega kĩna umithio, kiumia gĩa kĩrathimo, kiumia kĩna thayũ, ona kĩrathimo gĩaku Ngai. Mwathani, na tũngĩgacoka kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kuonana next week, no tũgacokia ngatho na tũgoce rĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa njama ya arũme mwathani hau makinyĩte, ona magĩthiĩ na mbere na gũtungata gũtungatĩra athuri, meke wega na ũmonekanĩre mũthamaki ũrĩ tha. Thengiũ mwathani tondũ wa maũndũ mothe mekĩka, o ta ũrĩa tũgũkũhoete ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega nĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Twakinya muthia wa service ya kerĩ, na nĩ thank you mũno mũno nĩ nginya gũkirĩrĩria kwanyu. Niĩ ngũmũtongoragĩria nĩ Peter Kimani, na Kristo nĩ mwana Ngai, nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngũmwendithĩria wiki njega ihũrĩte irathimo. Na Women's Guild nominees, mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩgetha mũkĩbiribwo hau hangĩ. Tũgũcokia Bible Fest 3 na kũhingũra mbuku citũ cia nyĩmbo New 307 na Old 238. Ũndongorie mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũrũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, onia ngoro yakwa, onia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma